Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success. Thirikari kuga no ĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria na bũrũri wa Vietnam kũhonokia Nduta na gũtuĩka no haritũ. Ũtongoria wa matũra Kĩharũ kũrutĩrwo mũkana wa gwĩkinya igongona rĩa Ndindi Nyoro thikũ ĩmwe tu thutha wake kwĩitũrũra. Nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure. Thirikari gũkanja marĩhi ma ibandĩ gũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na ibandĩ hatarĩ mĩhĩnga. Na ekinaĩ kũhovanĩria na kũmundia mwaki kanitha ũmwe Kandara thutha wa kwaga kĩndũ mangĩiya. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Inoro TV nĩ watinda thayũ ngũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria kona-inĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ o rĩrĩ Akenya amwe mena mwĩhoko wa atĩ Margaret Nduta na ũrĩa ũtwĩrĩirwo gũitwo bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ ekũhonoka. Minista wa maũndũ ma na nja Musalia Mudavadi augĩte thirikari nĩ ĩrageria kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam ona gũtuĩka to hahũthũ kũhonokia Nduta. Mudavadi augĩte mawatho ma bũrũri wa Vietnam ma kũhũrana na ndawa cia kũrebia makoragwo me marũmu, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene kũmaiguithia. Gĩtonga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi augĩte thirikari ya Kenya no ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam nĩguo kũhonokia Margaret Nduta ndagaitwo. The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. Ona kũrĩ o ũguo, Mudavadi augĩte kũhonokia Nduta no haritũ kuona mawatho ma bũrũri wa Vietnam na Kenya nĩ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mũbango wa kũmũhonokia na makĩria kuona o bũrũri ũrũmagĩrĩra mawatho mao kĩũmbe ndemwa kwa ndemwa. Once you step into a plane, you board a plane and you leave and you land somewhere else, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that country. You have to look at it also in the context that if somebody is murdered in Kenya by somebody else, we expect the rules of Kenya to apply. Igũrũ waguo Mudavadi augĩte mageria-inĩ ma kũhonokia Nduta mahota kũhaka ndoro mbica ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma mabũrũri mangĩ kuona Kenya yahota kuoneka ta ĩhithagĩrĩra ekinaĩ. We want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs. Mudavadi augĩte kũngĩkinyanĩria Nduta nĩ aitwo ndagũkorwo arĩ wa mbere kuona kwĩna Akenya makĩria ma 1,000 arĩa marathiĩ na mbere na gũtungatĩra cioho ciao mabũrũri-inĩ matiganĩte marĩa manyitĩirwo. If indeed it's the case, it will not be the first one, okay? Because there are others. But all lives matter. And all we can say at this stage is that we hope we can find a solution to this. Na kuona Nduta kũrerĩkana mũhuko ũrĩa warĩ na ndawa cia kũrebia nĩ kũheo aheirwo, Mudavadi orĩtie arĩa maraumagara gũkorwo na ũbacĩrĩri. You're traveling and you're allowing somebody else to pack your bag. How sure are you that the person packing your bag is Jesus? Gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya gĩgĩthiĩ na mbere na kũhoera Nduta arekererio. Mudavadi onekete kwaga mwĩhoko na kũrekererio kwa Nduta kumana na mawatho marũmu ma kũhũrana na ndawa cia kũrebia Vietnam. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njetagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Kĩgomano kĩa ma MCA kĩrĩa kĩrathanganĩtio gũkũ Nairobi kĩinĩkĩrĩire na marũrũ maingĩ, ma MCA makĩenda anja ya kĩrĩa gĩtũmaga ihoya rĩao rĩa kwenda mongererwo mũcara rĩonio ngata. Marenda mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga ũrĩhi-inĩ wa mĩcara ya mbunge na magavana ũhũthagĩrwo makĩrĩhwo. Njenga wa Wambui nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Makiaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kaunti ya Nairobi mbere ya komishoni ya ũrĩhi wa mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari, maihũirwo nĩ morũrũ. Ma MCA morĩtie anja cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mage kũrĩhwo mĩcara mĩnoru ta ya arunao a mbunge ya bũrũri na magavana. It's only that we can't cry because we are adults. Some people cannot even be able to fuel their cars from where they have come from. We are pulled. It's a shame. We are full. You find MCAs, 4 MCAs, 5 MCAs in one car. Babu ya public kidogo, sitasema, manake ni mshahara duni sana. Ni mshahara duni sana ambao wakilishi wadi wanalipwa kulinganisha na, unafaa ujue, MCAs ama wakilishi wadi ndio wale wanafanya vetting ya CECs, ndio wale wanafanya vetting ya chief officers, na hao sisi ambao tunafanya vetting, sisi ndio tunalipwa mshahara duni. Mshahara ya mbunge na waziri ya Kenya tofauti ni kidogo sana. Waziri wa Kenya anakula mshahara zaidi ya shilingi 1800. Mbunge anakula mshahara wa shilingi 1640. Waziri wa county ya Nairobi, county yote anakula mshahara shilingi 1500. Lakini MC anakula mshahara shilingi 1080. Aingiani kabisa. Aingiani, hata upende kiasi gani, aingiani. Maugĩte ihinda nĩ ikinyu mongererwo mũcara amu wĩra wao ona nĩ mũingĩ kĩra wa ambunge na magavana. Ti mbeca njerũ tũroria, tũroria percentage. First of all, nĩ tũrore percentage area versus percentage, number one, and then number two, kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga county na kĩrĩa gĩthiaga national kĩ remain all the same. So can we reorganize the budget so that we also looking at unfairness ĩyo ĩkoretwo hau rĩ, and how do we address it? Na tutinauga ya address yothe pa, but can the conversation, ũrĩa arimũ kana ya ndagĩtarĩ anjagia ka conversation about it. Kwa hivyo tunasema tu hata sisi wabunge tupewe tu mshahara karibu na ya gavana, vile mshahara ya mbunge iko karibu na ya rais. Wabunge pia wa counties wapewe mshahara tu karibu na ya gavana. Gavana anakula mshahara 1560 na bado hajaweka marupurupu, bado hajaiba, kwa sababu wanaiba sana hao magovernors. Oho nĩ mendekithĩtie mĩcara yao ĩtigage kũgerera thirikari cia matũra, ĩkaumaga rũhonge rwa kĩgĩna o nginyagia akaunti-inĩ ciao, makiuga ũcio nĩ ũmwe wa marĩa magavana makoretwo makĩhũthĩra kũmenderia guoya, na oho makienda wĩyathi wa mbunge cia kaunti. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩ kama MCA maya nĩ monekete kũihũrwo nĩ marakara, makĩenda makaya mao maiguĩke makĩria hoka nĩ wĩyathi ũtongoria-inĩ wao na ũhoro wĩgiĩ mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV kuma South C, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga kwa Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana nĩ ĩtĩtie mũcemanio wa hi na hi kwarĩrĩria ciĩgiĩ kũrengwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 25 ithũkĩrio-inĩ rĩao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Ahmed Abdullahi arorie ministry ya kĩgĩna ĩcokie ciũria cia kĩrĩa gĩtũmĩte gũthundũrwo itua rĩrĩ, makĩũria Senate kũregana narĩo amu nĩ rĩkũhĩnga tabarĩra iria ciĩho iria cigĩtwo matũũra-inĩ. So we're asking the Senate not to accept this bill. We're asking the Senate to pass the one that we had agreed. There's a protracted engagement that happens before we come to this stage of passing laws. We appear before Senate, we negotiate with the CRA. So I don't know who had an interest in fast-tracking the National Assembly bill as against the one of the Senate. Thirikari nĩ yanereire kweherio kwa marĩhi ma kuoya ibandĩ kũrĩ arĩa mareyandĩkithia kuoya rita rĩa mbere. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, akiuga marĩhi marĩa mararĩhwo ma ciringi 300 nĩ meheretio nĩguo gũtigĩrĩra akenya othe nĩ magĩa na ibandĩ. Wangui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Shabab taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arugũrĩirie mũbango wa kũheana ibandĩ hatarĩ marĩhi. Nĩ ikinya rĩrahũmũra Akenya arĩa makinyia mĩaka 18 na nĩ maretha ibandĩ rita rĩa mbere, kuona nĩ meheranĩtio na marĩhi ma ciringi 300, mwerekero ũrĩa ũrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300, kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya. Thutha wa ũrugũria ũyũ, ministry ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩbatiĩ gũtwarithia mĩhang'o ĩno ya ũheani wa ibandĩ itarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Tumeleta equipment yote na digital process imefanywa hapa, na hii kazi tutahakikisha imefika all the sub counties kwa nchi yetu kila mahali, ili kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub county yako, inamalizia hapo, na wewe unangojea siku 10, ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Mogarũrũku maya mokĩte thikũ nini thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra gũteanĩrio kwa marĩhi ma kuoya ibandĩ, ikinya rĩrĩa augĩte rĩrongoreirie kũiganania Akenya othe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tũgĩthiĩ mwena wa Kandara nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kamunyaka mwena wa Kagũndũ-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ marakaya kũnyamario nĩ aici arĩa maraiya kwanjia mahiũ, makorobia na rĩu nginya kanitha-inĩ. Na tondũ Joseph Wachira aratarĩria ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ kũbunjwo na gũcinwo gwa kanitha ũmwe mwena ũcio. Nĩ etĩkia kanitha wa Impact Fellowship for Christ mwena wa Kamunyaka Kagũndũ-inĩ Kandara makĩrorera gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha wao kĩrĩa kĩmundĩtio. Mũhunjia mũnene wa kanitha ũyũ arauga ica ikuhĩ mwena ũyũ makanitha nĩ makoretwo magĩtuo na kũiywo, na ona kwĩna ũhotekekanu arĩa macinĩte mokĩte kũiya ĩndĩ makaga indo cia bata mangĩiya, na ũguo makamundia kanitha ũyũ. Mwena wa itherero nĩ harĩ handũ harĩa haroneka haraingĩrĩirwo, harĩ handũ harengetwo mabati. Main hall ĩhĩte kĩndũ 70%, no kũrĩ itĩ ciuma kũu, kũrĩ fomu ciuma kũu, na kũrĩ itambaya ciothe iria ithondekaga pulpit nĩ ituĩkire cia kũhĩa, mba ndĩnahĩa yothe tondũ kũringana na ũrĩa nyitire information andũ a fire extinguisher akeno nĩ marespondire well enough. Mangĩtũnyitĩrĩra twĩ hamwe no tũtuĩke a gwaka kanitha, tondũ ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, mũndũ wothe ũngĩenda gũka akoragwo e welcome gũkũ. Ũrĩa ũrekire gĩko ta kĩu akinyũkie ikinyũkia rĩa kwĩrira, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi eigĩrĩra. Aikari mwena ũyũ marauga ona mahiũ nĩ makoretwo makĩiywo, narĩo rĩrĩ kĩmera kĩa makorobia gũtuo gĩcokereirie onamo nĩ manjĩtie kũiywo. Nĩ gũkuirwo ng'ombe 2 na haha o itũra rĩrĩ nĩ kũrengirwo mita ici cia thitima waya ta mita 200 ũguo. Nĩ manjiyĩte makorobia makwa maraire mũthenya wa iyo. Gũkĩrĩ ũguo maroria kũgacĩrithĩrio mĩriũngo nĩ honge cia ũgitĩri, nayo thũgũrĩ ya makorobia ĩkĩrĩrwo mawatho marũmu ma kũhotomia wendia wa makorobia na njĩra ya mũkohoro. Kuma ũici wa mahiũ wa makorobia na nginya rĩu wa makanitha, aikari gũkũ Kamunyaka marehoka nĩ magũkorwo makĩgacĩrithĩrio ũgitĩri, no ĩndĩ onao makĩũria aruna ao gũikara meiguĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megitĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamunyaka Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Kĩũria gĩakwa nĩ kaĩ wĩtigĩri wa kanitha wathire kũ? Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa ũretha kĩhoto igoti-inĩ rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũcakaĩte gwĩkururia kwa macira mao kũrũmĩra ũnyihu wa acirithania a igoti rĩu. Mũcirithania wa igoti inene rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno akoretwo arĩ rũtha rwa ndwari ũrĩa ũrũgamĩtie macira marĩa marathiĩ na mbere. Mũingĩ rĩu ũkĩenda ũcirithania igoti inene kuongererwo nĩguo macira mao mathiĩ na mbere ũrĩa matanyĩtwo. Kamau wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Hema-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ nja wa igoti rĩa Nyĩrĩ nĩho mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa gũkũ makĩria ũrĩa ũrĩ na macira ma mĩgũnda, bata wa kũiyũkia ũiguano ta njĩra ĩmwe ya kũnina thabarĩ ciao cia igoti-inĩ. Kũringana na igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gũkũ, o mwaka kwandĩkithagio macira gatagatĩ ka 400 na 800, macira marĩa macokaga gũtũra igoti-inĩ metereire gũgatuithanio. Like now, we are in July issuing dates. There are some courts which are already in January. So compared to being given a date in January and giving your matter to mediation to be resolved within 60 days, which one is better? Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Sandra Kosgei arauga ũiguano nĩ njĩra ya naihenya ya gwetha kĩhonia kĩa macira maingĩ marĩa marĩ igoti-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ mũingĩ ndũrĩ ũrataũkwo nĩ hinya wa igoti rĩa ũiguano harĩ gũtuithania ngucanio ici. I'm imagining where there is a dispute on ownership, where the issue of ownership has not been resolved like for 25 years. Something, if it had been resolved within the 60 days, there are so many things this party could have done with that title. Ona kũrĩ o ũguo, kĩũria kĩa arĩa maracirithania gwĩtĩkania atĩ cira wao nĩ ũgũtuithanio na kĩhoto nĩ igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanagĩria itua thĩinĩ wa thikũ 60 nĩ kĩremithia kĩmwe kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara ũyũ. Mũcirithania Kosgei akiuga hatarĩ na ũiguano wa mĩena yerĩ cira ũyũ gũtuithanio na njĩra ĩno, cira ũcio ũthingataga mũtaratara wa igoti nginya o rĩrĩa ũkarĩka. The trend so far, if I give an example of the Chief Magistrate's Court, so far we have 78% clearance rates of matters, and those ones have been done by the mediators. So it is easing the magistrates with so much work, and if this one could be done in the Environment and Land Court, I think we will go far. Igoti rĩrĩ rĩthiĩte na mbere kuga rĩtanyĩte kũnyihia mũrigo wa macira ma mĩgũnda na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Aikari mangĩtĩkĩra kũiyũkia mũtaratara ũyũ kuona ndũrĩ na ngarama ĩrĩ igũrũ na aiguithania marĩhagwo nĩ rũhonge rwa igoti. Nĩ ikinya rĩgwetetwo kũnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria kĩhoto kĩa naihenya na oho gũteithĩrĩria rũhonge rwa igoti kũnyihia mũhatĩkano wa macira ma gĩkĩro gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na kũruta ũtaari wĩgiĩ wĩmenyereri andũ marĩ mawĩra-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia gĩtabanĩtie mathomo ma ũmenyereri kũrĩa onjoria mwena ũcio wa Rumuruti nĩguo kũmateithia gwĩthemana na mogwati marĩ mawĩra-inĩ. Peter Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Onjoria aingĩ rũhonge-inĩ rwa Jua Kali marutagĩra mawĩra mao nja kana kũndũ kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ, no aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo ũrĩa mangĩthemana na mĩtino. Sisi kuna vitu zingine mingi hatujapata, lakini leo wakati tulikuwa kwa hii training tulipata skill na knowledge ambayo ya kujisaidia juu tunakutanga wakati unaenda kuajiriwa kazi, ukiumia tu unaenda na hiyo shida yako nyumbani. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na kũruta ũtaari wĩgiĩ wĩmenyereri andũ marĩ wĩra-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ rũtabanĩtie mathomo kũrĩ ahũri biacara nini mwena wa Rumuruti na muoroto wa kũmathomithia ũrĩa mangĩthemana na mĩtino rĩrĩa yahanĩka. We have decided to have deliberate attempts to improve working conditions and especially occupational safety and health in the Jua Kali sector, or what we call the micro, small and medium enterprises. Kwĩ maũndũ tũtarekaga thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ marĩa rĩu tũgũthiĩ kwambĩrĩria gwĩka, makĩria ũhoro wa kũbanga mawatho ma workshop na kũrĩa kwĩna kũrĩa rĩngĩ gũtagĩrwo nĩ gũkinywo nĩ andũ a nja, I mean outsiders. Muoroto wa mathomo maya nĩ kũhotithia ahũri biacara ya kũhĩmbĩria kũiga ũgitĩri wao mbere na kũgitĩra agũri rĩrĩa mekinyia biacara-inĩ ciao. Atongoria aya marahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria ũgitĩri wao mbere ya maũndũ mothe. We are trying to build their capacity to identify quite obvious hazards at the workplace and therefore come up with by their own simple ways of eliminating or reducing these hazards. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩyo ya Peter Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ haraya. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti rĩa Kericho nĩ rĩkundĩkĩte kĩoho kĩa maica mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa wĩrĩkanĩte ũramenyekana ta Tommy Oluoch Odhiambo na mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya wa kairĩtu ka mĩaka 7 mwaka wa 2024. Nĩ itua rĩrĩa rĩtuirwo nĩ mũcirithania Claire Odunga. Ona thengia wa Odhiambo gwĩtetera, nyina wa kairĩtu gaka augĩte nĩ aiganĩire na itua rĩrĩ. Rĩu Odhiambo nĩ ahetwo thikũ 14 cia gũcokia cira riko. The circumstances of this case are that the offense was violent in nature and the victim to date continues to suffer from the aftermath of that offense. In the circumstances, the court finds the accused deserves the penalty imposed under 8.2, section 8.2, I beg your pardon. Accused is sentenced to life imprisonment. Right of appeal 14 days. Koti imeamua kuwa justice imepatikana kwa mtoto na huyu jamaa amefungwa kifungo cha maisha, ambapo nataka kuambia wana Kenya kuwa haki inaweza tendeka na watu wasiwe waoga kesi kama hicho ikiwapata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a matũra ngũrani wandi-inĩ ya Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kwambĩrĩrio kwa waki wa barabara cia ũraihu wa kilomita 20. Mũbango ũyũ nĩ ũkũnyihia thĩna wa ũkui ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku nĩwe wĩna riboti makĩria. Barabara-inĩ nene ya Kĩrũgũya GK Prison gũthiĩ mwena wa Kĩmandĩ nĩkuo mĩhang'o ya waki wa barabara ĩnyitĩte thing'a itanya rĩ kũgacĩrithia ũkui matũũra-inĩ ma wodi ya Kĩrũgũya. Aikari maugĩte atĩ ũkui mwena ũyũ ũkoretwo arĩ kĩgio, no waki ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria kumana na mathĩna-inĩ marĩa makoretwo makĩgerera. Kandagame bakorete be boru mũno, nĩ njĩrĩgĩte gũkua mũtumia ũmwe wa iria endagia iria Kĩrũgũya, na hĩndĩ ĩrĩa ngari yakwa ingĩrire kana bodaboda yakwa ingĩrire irima pau ũguo nĩ atuĩkire gĩtĩ kĩa thutha nĩ gũcinithia ndathire gũcinithia, no gũtirĩ ũndũ tũngĩarĩ tũrarĩ tũngĩka. Nĩkĩo ũigua ndauga atĩ nĩ twakena mũno twarĩkia gũkuona ũrĩa bandũ bau baikarĩte kana baikara, twaigua twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. MCA wa wodi ya Kĩrũgũya Eric Mũcina na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno augĩte atĩ makĩria ma kilomita 20 nĩcio igũkorwo mũbango-inĩ wa gũthondekwo, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũkũhũthia ũkui ũrĩa ũkoretwo ũritũhĩire matũũra-inĩ ngũrani ma wodi ĩno. Rĩu ona gũtuĩka atĩ barabara icio cia KRB nĩ ikũthengio nĩgetha ciĩkwo atĩ cibeo ma MP, gũtirĩ wĩra ũkuoneka gũkũ. Kaba KRB ĩbeo MCA, tondũ MCA nĩ egũkarũmĩrĩre toguo ndĩ ground wĩra ũrutĩke wega, drainage ĩko mara mwito ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩito na drainage ithondekwo kũrĩa ikũthondekwo, tondũ no niĩ ndĩngĩbota kwaranĩria na Wanjikũ wega. Augĩte atĩ ũkui mwena wa Kĩrũgũya Girls gũthiĩ Kandakame nginyagia Kĩandĩri ũkoretwo na mathĩna, kuona atĩ hena gĩcigo gĩatiganĩirio nĩ thirikari nene hĩndĩ ya waki ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũkui mwena ũyũ ũkaritũha. Na rĩrĩa ndĩronire thĩinĩ wa programu yakwa nĩ babatiĩ bathiĩ beko maraming na beko grading na rora onayo nĩ thire ũmũthĩ nĩgetha ĩrore, na to bau bika ona barĩa kĩbari gĩa prison nĩ bathire bathondeko onabo. Twĩna kiumia kĩmwe tũthondekaga barabara cia Kĩrũgũya ona na gũkũ municipality. Kabara gaka Kandakame kũ bandũ batigĩrĩirwo batekĩrĩtwo rami, na nĩbatũgia mũno rĩrĩa kwaura tondũ batithiĩkaga nĩ batereraga, no nĩ wega tũngĩthondekerwo bandũ bau na tũririkano mekĩrwo rami. Aikari maugĩte atĩ he bata thirikari ya kaũntĩ gũkoragwo ĩgĩtwarithia waki wa mabarabara matũũra-inĩ, kuona atĩ kaingĩ kwĩna ũnyihu wa waki wa mabarabara kuma kũrĩ thirikari nene. Bara ici tũrauga tigagia nĩ mheshimiwa witũ Mũcina, actually wana gũtingĩ kwega tondũ bara ta ĩno yathondekwa vera tũrage gwithagia andũ ona arwaru makĩthi thibitarĩ makagwithio, na kuma twathiĩ twakaĩra mheshimiwa witũ Mũcina nĩ tũronire atĩ nĩ aratwĩtĩkirie o wega na oka tũthondekera bara. Maugĩte atĩ waki ũyũ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kũrĩ amu nĩ makũhota kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ yao nginyagia thoko-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni. Tũgĩthiĩ mwena wa Ruiru nĩ atĩ aikari a Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gwakwo gwa kĩganda gĩa gũtukania kagoto, thimiti o hamwe na gũthondeka rami mwena ũcio. Amwe maraiga kĩganda gĩkĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, gũkũ angĩ makiuga nĩ gĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a Ruiru. Moses Ngigĩ atinda mũcemanio wa mũingĩ mwena ũcio na akahũndũka na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kĩhunguro barabara-inĩ ya Eastern Bypass nĩguo kĩganda gĩa gũthĩa kagoto na gũtukania na thimiti hamwe na gũthondeka rami gĩtanyĩtwo gwakwo. Na mũcemanio-inĩ wa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ, aikari a itũũra rĩa Membley nĩ mareganĩte na waki wa kĩganda gĩkĩ makiuga nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee because we will not agree to this project. Ĩndĩ arunao a itũũra rĩa Gĩtambaya matongoretio nĩ Zaituni Adan makiuga ũyũ nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa matũire metereire. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa. Kimfuko mko sawa. Hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hichi kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Mawoni maya megũcoka mathũrimwo na makinyo wabici-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA ihetũkie kana ĩregane na waki wa kĩganda gĩkĩ. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us. Sisi wageni katika nchi hii. Mawoni ngũrani nĩ makorwo makĩrutwo igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gwaka kĩganda gĩkĩ haha Kĩhunguro Ruiru. Rĩu mawoni maya makĩerekerio kũrĩ honge citiganĩte iria cigũthũrima kana nĩ gĩgwakwo kana gĩtigwakwo mwena ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabithaa a wathani wa matũũra hamwe na maabithaa a borithi nĩ marutĩirwo mũkana wa gwĩkinyia igongona rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mũnini wa cibũ taũni-inĩ ya Mjini. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie thikũ ĩmwe tu thutha wa Ndĩndĩ kwĩitũrũra na kũheana mũrũgamo wake wa kĩũteti thutha wake gũkorwo akirĩte kwa ihinda. Victor Kinuthia nĩwe wĩna ũhoro wĩ makĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro na kwĩitũrũra ciĩgiĩ ũteti thutha wake gũkira kwa ihinda, rĩu nĩ tambĩtie kũrũmĩrĩrwo. Mũcemanio wake ũrĩa ũthaganĩtio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mjini kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrugũria gwĩkĩrwo rami taũni-inĩ ĩno na kũhingũra wabici cia mũnini wa kamĩcina, akorire gũtirĩ abitha o wothe wa wathani wa matũũra ũgwĩkinyĩtie, borithi na nginya arĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo wabici icio. Sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa, nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao. Hizo ni orders zimetoka from above, si ndio? Kurerikana ona thengia wa maabithaa ya gũtinda makĩharĩrĩria igongona rĩrĩ mũthĩ wa ira, mahũrĩirwo thimũ ũtukũ na gwathwo matigekinye igongona-inĩ rĩrĩ, na noguo mekire amu watho munyaga kahũa. Tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia. Hii si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali. Tunajua sasa mmeanza kuhangaisha mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro. Simu imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC the administration wasiwe wamefika kwa hii kwa hii eneo. Sijui ni makosa. Lakini tunawaelezea wamlinde, wakose kumlinda, sisi tuko na yeye. Ona gũtuĩka igongona no rĩthire na mbere, Ndĩndĩ augĩte ndekwĩingĩrania na ũteti wa irumi, gũcokanĩria mĩario na kũhakana ndoro, ĩndĩ egũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mũtugo. Kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Ikinya rĩrĩ rĩa maabithaa ya kũgirio gwĩkinyia igongona-inĩ nĩ rĩmenereirio nĩ MCAs hamwe na mũingĩ mwena ũyũ. Heshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. Kĩũria kĩrĩa rĩu kĩrĩ tũnua-inĩ twa aingĩ nĩ wabici ĩno ĩtigirwo moko-inĩ maũ na hihi kana nĩ ĩkũingĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũroragirwo bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ athikĩtwo mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Naserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka marenda maabithaa a borithi arĩa maraiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti mahũndũrwo na mũciĩ akorwo thirikari ya Amerika nĩ kweheria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩyo. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, atongoria aya marenda ũrũmwe wa mabũrũri kuoerera na kũrũgamia birigiceni ĩyo igana kwa igana. Kĩeha na maithori nĩcio ciathanĩte itũũra-inĩ rĩa Naserian gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Irathĩro hĩndĩ ya mathiko ma Samuel Tompei Kaetuai, abithaa wa mĩaka 25 ũrĩa woragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ. Aikari meyumĩrĩtie na njĩra nene kugĩra ũhoro wa abithaa ũyũ ũrĩa ũtungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 tu rũhonge-inĩ rwa borithi atanatũmwo birigiceni ya Haiti, na nĩwe ũrarĩ abithaa wa mbere kũgurario na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩa maabithaa a Kenya marang'ethanĩra nao bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Samuel alikuwa kwa mission kwa gari ile inayoitwa APC, wakapata barabara imefungwa. Yeye kwa sababu ya ujasiri wake na ushujaa wake akashuka kuondoa kile kipingamizi kilikuwa hapo mbele, na hapo risasi ikalia. Atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ maya moigĩte rũciũ rwa birigiceni ya Haiti rũtiũĩkaine thutha wa President mwerũ wa Amerika Donald Trump kuonania nganja cia gũthiĩ na mbere kũheana ũteithio wa kĩmbeca. We'll have issues in defunding as the Trump administration looks like is likely to do. Then we would not like to see our officers exposed when the uncertainty about funding is still hanging over their heads. Our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. So this is what we'd like to say today, that if this uncertainty prevails, then we must consider as a nation disengagement. This is not peacekeeping. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. Atongoria marauga birigiceni ĩno nĩ yahĩkirwo na gũthiĩ na mbere thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthinga mathenya marĩa marĩ kuo. The Trump administration, upon taking over, have cut funding to this mission. We do not know, Maureen, the nature of the policy direction this will take in terms of the strategic advancement of this mission, the future of this mission, and the uncertainty surrounding the funding, the resourcing, and the under-equipment of this mission. Atongoria aya marenda ũrũmwe wa mabũrũri UN kuoerera na kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩno ta ũrĩa birigiceni ya kwĩtana na itoi bũrũri-inĩ wa Somalia kũrĩa Kenya ĩkoretwo kwa ihinda rĩu ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte cia kĩmabũrũri. The funding of a Somali mission is being resourced by the UN, by the EU. The duration of that mission is clear. Whether from AMISOM to ATMIS, it is clear what period our soldiers will serve. The uncertainty about the period that our soldiers will serve, our officers, and this are concerns we cannot sweep under the carpet. Oho atongoria aya a mũng'ethanĩro moigĩte mũrĩhi wa igoti wa Kenya arakuithio mũrigo ũtarerĩgĩrĩirwo wa birigiceni ĩno. Sasa tunaona makadirio kwamba wa Kenyan taxpayer wanaolipa ushuru wa Kenya sasa tutafute kutoa 4.5 billion shillings ili kuhakikisha hiyo mission inaendelea. Hĩndĩ o ĩyo marenda kĩgĩna kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkĩte birigiceni ĩno gĩthũrimwo. Tompei agathĩrĩirio ta abithaa ũrarĩ na kĩo kĩingĩ na mũndũ mwĩthĩ ũrendete gũtungatĩra bũrũri. Thabarĩ ya mũthia ya abithaa wa borithi Samuel Tompoi Kaetuai ĩthirĩire gũkũ kwao itũũra-inĩ rĩa Naserian kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa erĩgagĩrĩra agacoka na ũhotani mũnene na gũcenjia mĩtũrĩre ya nyũmba yake. Ĩndĩ mũtũrĩre wake ũninĩtwo nĩ rithathi ya itoi bũrũri-inĩ wa Haiti na kuonania ũgwati ũrĩa ũng'etheire maabithaa a borithi a Kenya makĩiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Naserian gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina na riboti ĩyo noyo tũkwamba gũkĩhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgĩcoka tũcokererie na mohoro mangĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Mami ngũtigĩrĩra nĩ ndakuonia atĩ ndirabatara ũteithio waku nĩgetha thereme. Ũmenye niĩ rĩu ndigoka gũkũrora ũgĩthũngũtha kanjũke mbere yaku. Thengio, nĩ thengio mũno. Niĩ nĩ ndamũhoya inyuĩ inyuerĩ no mũtige icanjama ici cianyu cia o mũthenya. Ũmũthĩ tũcio arauga arenda gũthiĩ, rũciũ nĩ Paki na Samari makĩenda ningĩ gũthiĩ. Wĩra wakwa ndũrĩ ũrarũgama na ndĩna mathĩna maingĩ na wona ndoka no icanjama ici cianyu cia mũthenya. Mũrenda atĩa niĩ ngorwo ngĩrora mathĩna maya manyu inyuothe? Nĩ ndĩrenda kũhurũka, bataire kũhurũka. Rĩu maũndũ mau ũraria hau ũbatiĩ kwĩra mwarĩguo kana mũthenya ũmwe agoka kũmũtigithania inyuothe nekage ũrĩa arenda, kana ũndigĩre wĩra ũcio ndĩmwĩre arĩ niĩ nĩgetha ahote kũnyita, tondũ niĩ rira ngũgeria ũrĩa wothe ngũhota nĩgetha anyite maũndũ. Tondũ aciari ake nĩ tao maramwĩtigĩra nĩkĩo mataramwarĩria, na nĩ ũĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũndũ ndagĩrĩire kũhũrwo tũhũ. Mũndũ ahũragwo rũhĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia make nĩgetha acenjie. Rira we araria ũhoro wa ma. Niĩ kwambĩte gũkira nĩ tondũ wa rũciũ nĩ mũthenya wa bata, no thutha wa rũciũ no nginya tũkamũtarĩria na anyite. Mũthuri no arũgame na ciana ciake no ti rĩrĩa ihĩtĩtie, na kuma rũciũ aga gũtĩa Anupama kana mũndũ ũngĩ o wothe, niĩ ndigũkirĩrĩria. Kwaria ma niĩ ndigũkira rĩngĩ. Nĩ ndarega, ndĩramũhe nginya rũciũ, na rĩu Anupama rũciũ gwakinya ndũkagerie kũrũgama nake. O nawe Vanraj ndũkanagerie kũmũtetera. Ndigoka. Nĩkĩ kĩũru nawe? Aca ti thaa ici Tocu. Nĩkĩ kĩratũma ũkome gĩtĩ-inĩ rĩu? Nĩ ndakwĩra ti thaa ici. Ndirenda maũndũ maingĩ. Nĩ ndirenda kwaria nawe. Nandini, karĩ kĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩahanĩkĩra Paki? Nĩkĩ we areka ũũ? Tene we ndarĩ na thĩna, arĩ mwega. No we nĩacenjetie mũno nĩ tondũ wa Kavya. Niĩ nĩ njũĩ nĩakwaragĩria ũũru, no nĩ sorry, nĩ kũrakara. Samal, ũreciria ndakarĩire Paki nĩ ũndũ wa kũnjarĩria ũũru? Ah, kotangĩka ũguo. Niĩ ndakarĩire Paki nĩ tondũ we ndahete mami gĩtĩo na hanini Samal. We rĩu angĩona mami wao nĩ mũndũ wa tũhũ na akũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmũbatiĩ. Kwaria ma Samal ndĩ mũrakaru, ndĩraigua ta ingĩmũgũtha rũhĩ. No ndingĩka ũguo. Wage gwĩka ũguo nĩkĩ? Tondũ kwaria ma ndũngĩgũtha mwana ũrĩa wendetwo nĩ nyina mũno. Niĩ ndathiĩ twambĩrĩrie kũhuhania na Paki. Mami nĩekũigua ũru mũno tondũ we nĩ mũciari na aciari makoragwo ũguo. Rĩu o ciana ta Paki kwaria ma nĩ akĩgu mũno. Mathiĩ kũraihu na aciari ao, kana nĩ cukuru kana wĩra-inĩ. Wĩra wao ũkoragwo nĩ kwĩhitha na kũrĩra hĩndĩ ciothe, makiugaga atĩ nĩ magĩte aciari ao na mũno mũno nyina ao. Mekaga ũguo rĩrĩa ao maraihanĩrĩirie na aciari ao na matimaheaga gĩtĩo ona hanini. Rĩmwe niĩ njiguaga kwanĩrĩra ndĩmwĩra gũtirĩ andũ makoragwo na mũnyaka ta inyuĩ, mũkoragwo na mũnyaka mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũciari mwega. Na wĩna mũnyaka wa kũgĩa na mũciari nĩ wega kũmatĩa na kũmenya nĩ a bata, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkamwenda tao. Rĩrĩa we wĩna kũhunjia kũrĩ andũ arĩa angĩ, ũbatiĩ kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda gũkĩra mũciari, tondũ wendo wa mũciari nĩguo maũndũ mothe. Mũbatiĩ kũmatĩa, na thutha ũcio nĩ mũkagana mami wanyu ũrĩa mũrugi. Samal, nĩkĩ kĩratũma Paki akĩge? Nĩkĩ atarenda kũnyita atĩ na mũciari wa bata na wa mwanya? Nĩ njũĩ, no na Tocu nĩareka mahĩtia macio. We ndarenda kũnyita tũmaũndũ tũnini. Tũtingĩtĩkĩra gwĩka mahĩtia ta macio. Nĩguo ithuĩ tũtikoima mami witũ gĩtĩo narĩ, tũgũtũra tũmũhete gĩtĩo gĩake tene nginya tene. Hare Krishna Krishna Hare Krishna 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 Hare Krishna Krishna Hare Krishna. Ũgima wa baba, mami gũturwo nĩ maru nginya gĩkeno kĩa andũ othe nĩmo mahoya makwa. No ũmũthĩ ndĩna mahoya merĩ. Ithuĩ tuone mbeca cia igoti na Switi agĩe na meciria mega. We nĩwe waragia riũa gũkũ thĩ no wombire. Ndagũthaitha ũreke Switi anyite ũguo. Reke amenye atĩ ithuothe nĩ tũmwendete. Tũtikoragwo twĩ thũ ciake, no tũrĩ arata ake. Rĩu nĩ kũroka maũndũ makaingĩra gatagatĩ gaitũ. Ndagũthaitha reke mothe magĩrĩre. We hena kaũndũ ũngĩka ũmũthĩ nĩguo maũndũ magĩrĩre? Ndagũthaitha ĩka ũguo. Kavya ndathiĩ bengi kũihũria rũni rwitũ. Thutha-inĩ nĩ ngũcoka thiĩ hoteri-inĩ. Vireke ngwĩre, we ndwagĩrĩire kwĩingĩragia mathĩna-inĩ ma rũni. Ithuĩ nĩ tũrarĩha Anupa manyũmba na no tũrĩrĩhaga. Nawe nĩwe mwene kĩganda, koguo nĩwe wagĩrĩire kũrĩhĩra kodi. Kavya ndikũrĩtie woni waku. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. We ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora Paki. Na ũtigĩrĩre atĩ hatirĩ ihĩtia areka. Nĩ athũire kũhotwo. Ona niĩ ndiendete kũhotwo. No we ndũkamake. Paki we nĩekũhota. Ndĩ haha nĩguo ndĩmũteithie. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩrakuona wĩna gĩkeno, no nginya kũrĩ ũndũ ũrĩthiĩ ũũru. Please be. Tuonane thutha-inĩ. Ũmũthĩ niĩ no nginya hotane. Gũbundithia Anupama mĩtugo ĩrĩa we gũtũra aririkanaga. Nisha ndamenyithĩtie ũhoro wothe wĩgiĩ wĩra. Tokorwo nĩekũnjĩra hwaĩ-inĩ kana rũciũ. No sawa, reke niĩ ndĩcirie maũndũ ma ũmũthĩ. Tondũ ũmũthĩ niĩ twĩna Paki no nginya tũhotane. Na mũthenya wa ũmũthĩ Anupama we rĩu no nginya angĩhotwo. Rĩu baba, we ndũgeke ũguo, nĩ tũgwĩka ũguo na mami. Ũyũ rĩu nĩ wĩra wa arutwo. Nĩ ndakũigĩrĩra mũrigo wa 200,000. Njĩtĩkĩria ngũteithie hanini. Baba tiga gũtinda ũkĩona tohĩtĩtie maita mothe. Akĩrĩ we waheire kũndũ kũu. Ĩĩ no. Ũmenye korwo ndwĩtĩkĩrire gũtũhe factory ĩyo yaku. Cukuru ĩno ya gũthũngũtha na mũkawa ũcio itingĩrĩ ho na tũtingĩraingĩria kĩndũ. Koguo tiga gũtinda ũkĩona tohĩtĩtie baba. No igoti. Baba ũmenye rĩu kuburi ciothe cithondekagwo na igekĩrwo macabi merũ. Na ningĩ rĩu twĩna mweri ũmwe. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ mũico-inĩ no tũrĩgĩa na njĩra. Ona Vanraj we nĩaugire nĩekũgeria gwetha ngombo. Na rĩu ithuĩ twahota kuona ngombo ĩyo, nĩ tũkũhota kũnina mathĩna maitũ mothe. Ngai nĩekũreka mothe mekĩke. Mami, niĩ nĩngũrĩkĩrĩria. We rĩu thiĩ ũkarore switi nĩgetha ũmenye ka he kĩndũ arabatara. We nĩegũka gũtwĩra kana hena kĩndũ arabatarania. Ĩ? Ndangĩũka mami. Nĩomĩtie mũtwe. Akorwo we nĩ thumbũra, na niĩ ndĩ thumbũri makĩria. Na akorwo we ndarenda kũnjarĩria niĩ, niĩ ona ndirenda kũmuona hakuhĩ na niĩ. Mami. Anupama. Mami. We ndũkagĩe na wagagu, we na mũrata wake nĩekũmũteithia. Ndũkamake. Ena mũrata wake besti na arĩ na irio. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ Kavya nĩagũtigĩrĩra switi nĩ arĩa. Ũmenye ndangĩhota gũthũngũtha hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhũtu. Na ningĩ rĩu ũmenye atĩ ona kaba arĩe irio ciĩna spices handũ ha kũhũta. Nĩekũrĩa no ndũkehũtie. Niĩ ingĩtĩkĩra kwĩhũtia nĩkĩ? Nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ mũũgĩ mũno. No ma nĩ atĩ we nĩ ũremagwo kũhitha ruo rwaku. Niĩ nĩ njũĩ we nĩ ũrerirĩria mũno kuona Paki agĩthũngũtha. Wĩ mwega Toshu. Kavya na Paki mekwambia gũthũngũtha thinacara. Nĩkĩo ngũmwĩhoyaga mũgerie mũkinye tene. Niĩ ndigũka. Nĩkĩ? Ndĩna wĩra wa bata mũno obici-inĩ. Toshu we nĩroĩ wega atĩ ũmũthĩ Paki nĩegũthiaga gũthũngũtha. We ũraregire gũcenjia mũcemanio ũcio waku nĩkĩ? Na ũmenye to Paki na Kavya megũthũngũtha. No ona arutwo a mami nĩ megũthũngũtha. Koguo no mũhaka ngorwo ho nĩgetha thũngũthe. Toshu nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ kĩũru nawe kijana? Niĩ ndirĩ na ihinda rĩa kuona andũ magĩthũngũtha. Nĩnogetio nĩ icanjama cia gũkũ. Inyuĩ no mũthiĩ. Toshu we tiga gwĩtua ta mũtumia. Onawe tiga gwĩtua ta mami witũ. Ndamũthaitha inyuĩ inyuerĩ mũtikambie gwĩka ta Kavya na Vanraj. Thiĩi rumu yanyu mũkahohanĩrie kuo. Nĩ ũguo rĩu. Reke niĩ thiĩ ngone Kapil. Na ũtigĩrĩre nĩ warĩkangia mũcemanio ũcio waku. जब चूड़ी खनके रे, जब जब पायल छनके रे, जब जब सावन बरसे रे, ओ बोले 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 हाय जिया। Nĩngũkũhikania we na mwarĩguo. Ndiamũkĩrĩte thimũ o yothe ya gwĩtwo wĩra. Ndagĩka nini. Hello, ĩ Nisha. Ũranjĩrire nĩ ngũhũrĩrwo thimũ ya wĩra no ndirĩ ndĩrahũrĩrwo. Haya, ndũkamake, nĩngũkũmenyithia ndahũrĩrwo. Sawa, bye. Ngwĩhoka ica ikuhĩ nĩ nguona wĩra mwega na mũtũrĩre wakwa ũcoke ta tene. Nĩ sorry Mr. Shah, mũcara waku kana mbeca o ciothe thikũ ici itikoretwo ikĩingĩra akaunti-inĩ yaku. Tũngĩkũhe rũni atĩa? We ndũkinyanĩirie ikĩro cia kũheo rũni. Nĩ sorry mũnene, ndirona tũkũheo rũni. Baba witũ arutaga wĩra wa gũkombithia. Rĩu we nĩ mũgonjoria mũnene mũno. No ũrata ndũngĩtũma we aheane rũni. Kwaria ma, korwo niĩ ndĩna mbeca ciakwa nĩ ingĩakũnengera. No nawe nĩ ũramenya, thaa ici mawĩra me thĩ. Na ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka. Mami, njĩra. Thondeka njuĩrĩ na ihenya nĩgetha tũtigacererwo. Na wĩhake lipstick thaka ũmũthĩ. Niĩ nĩ ngwĩhaka. Twambe tũthondeke njuĩrĩ. Maũndũ mothe nĩ mega. Indo ciothe nĩ njigĩte, ndũkamake. We wĩcirie ũhoro wa gũthũngũtha. Mũirĩtu waku nĩ akũrakarĩire, no nĩ watigwo na mũirĩtu waku ũmwe. Guoya? Oh. Niĩ ngũkorwo ngĩthiĩ stage-inĩ rita rĩa mbere na gũthũngũtha mbere ya andũ itoĩ. We nĩ ũretigĩra stage na kumania na rĩu nĩ ũgwĩtigĩra mũno. No niĩ nĩ ndĩramenya rĩrĩa ũgũthiĩ no ũrũgame stage, we wothe no gũthira ũgũthira na ndũgũkorwo na thĩna. Na thutha wa ũguo, we nĩ ũgũthũngũtha wega. Ĩĩ, na nĩ cukuru tu. Teterera, nĩ ũkuona. We ũgũthũngũtha wega mũno mbere ya andũ othe, na nĩ njũĩ andũ othe nĩ megũkena. Na to gũkũ tu, ũrĩthiaga thĩ yothe. Nĩ ndaigua. Ta njĩra angĩkorwo thĩ ĩkoragwo ĩ ya gĩthiũrũrĩ rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo ĩna makona kũmwe? Ta njĩra. Mami, njorua ya rũciũ ndĩthekagĩrĩra manager wa rũciũ. We rĩu nĩ waigua? Manager? Ĩĩ, manager, ngũtuĩka manager waku wa maũndũ mothe. Na niĩ nĩ niĩ ndĩrĩtangathaga event ĩyo. Na niĩ ndĩramũrehera mũirĩtu mũthaka mũthaka mwega mũno. Na nĩoĩ gũthũngũtha wega mũno, Miss Anupama. Na niĩ rĩu ngũkorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wake. Ndaigua. Nĩ ndĩmenyaga magongona mothe marĩa ũrathiĩ na ngabanga maũndũ mothe. Wow. Mami, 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 no nginya ũtuĩke njorua. Okorwo ti ũguo tũtigũkena. Ĩĩ. Nĩkĩ? We ndũrĩ mũtwe mwega. Inyuothe mũtirĩ mĩtwe mĩega. Ota mũtugo ngoretwo ndĩ mũru, no ũkoretwo wĩ mwega mami. Nĩ makuhĩrĩirie ngoro yaku, no niĩ nĩ ndaihĩrĩirie ngoro yaku. Ciĩgiĩ baba, Kavya nĩ ete ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũmũthĩ, niĩ na Kavya nĩ tũgũkũhota. Teterera we nũkuona. Mami, reke ndware indo ici ngari-inĩ. No ningĩ, Mr. Shah nĩ aumire na ngari. Ekuĩte ndaraikara, no ũkore nĩokĩte. Reke niĩ thiĩ ngamũrore. Nĩ sawa? Niĩ nĩ nguoya. Sawa. Njĩra ũndũ ũmwe. Kĩ? Haro ici cianyu na tũcui itirĩ irathira. Mami, kũgucania gwitũ no gũgũthiĩ na mbere nginya ũmwe witũ agarũre meciria. Ũmenye to nginya ũgatua matua mothe kuma ngoro-inĩ, matua mangĩ nĩ magũtuo na meciria. No wega gũikara haraihu na bamĩrĩ, no ti wega ngoro cianyu gũkorwo ikĩraihanĩrĩria. Inyuĩ wona mwarĩkia kuma nyũmba ĩno, nĩ njũĩ nĩ ngũkua ngoro, no ningĩ ona akorwo nĩ ũkuĩte ngoro, wendo wanyu ndwagĩrĩire nĩ kũinainio. Na ũnyite maũndũ macio na njĩra njega. Ona akorwo Tocu nĩ aramahũthia, we ũikare haraihu na ithuĩ o gwa thikũ nini tu. Aca mami. Mami we nĩ ũĩ ona ndĩ gwitũ mũciĩ nĩ ndĩyagaga mũno. Ndarereirwo nyũmba no ti mũciĩ, na we nĩ ũĩ ndaikaraga na aruti a wĩra no ti bamĩrĩ. Mami, na maica makwa mothe nĩ nyonete bamĩrĩ, gĩkeno na wendo na indo ciothe, no ti maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkagĩra gwitũ mũciĩ. Mami, niĩ ndĩ gũkũ njiguaga ndĩ mũkenu. Ndirarega, ithuĩ nĩ tũhũhanagia mahinda kwa mahinda, na ona ithuĩ twĩna Tocu nĩ tũhũhanagia, no ithuĩ tũtirĩ twatigana. Rĩu niĩ ngũtiga atĩa bamĩrĩ yakwa? Na maya mothe ti ũndũ wakwa mami. Ona Tocu we mwene ndangĩkenera gũikara atarĩ hamwe na inyuĩ. We akire agĩikara mũciĩ thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwahũhanirie, na thikũ icio igĩrĩ ndarĩ na gĩkeno na hanini. Ekũhota atĩa gũikara mĩaka yake yothe kũu? Ũmenye thaa ici maũndũ mena ngũrani. Hĩndĩ ĩyo aikaraga nyũmba-inĩ ya mami wanyu, no thaa ici egũkorwo agĩikara wika. Na hĩndĩ ĩyo we warĩ girlfriend, no thaa ici wĩ mũtumia. Ũmenye ndũgũ iria ingĩ ciothe onacio nĩ cia bata Kijana. No ningĩ ndũgũ yaku na mũthuri waku nĩ ya bata makĩria. Ndũrĩ waikara bamĩrĩ ĩna andũ aingĩ na kwoguo no wende gũikara kwanyu. O ta ũguo onake Tocu ndarĩikara mũtũrĩre wa ũtonga, na rĩngĩ nĩkĩo arenda gũikara wika. Ambe aikarie thikũ cigana ũna. Rĩu no kũhotekeke atĩ Tocu nĩ agũcenjia matua kana ngoro yaku ĩcenjie. Thikĩrĩria Kijal, ndũgũ yanyu inyuerĩ wambirie na Tocu, na rĩu kuma hau nĩrĩo wacokire ũkĩnyitana na bamĩrĩ ĩno. Na kwoguo nĩ ũndũ wa bata mũno we wambe ũmenyerere wendo wanyu inyuerĩ na Tocu. Ta igua, rĩu inyuerĩ mũngĩkorwo mũtarĩ akenu, ona ithuĩ tũtingĩhota gũkena. Ũndũ wa bata ti gũikarania na ithuĩ kana kwaga gũikarania na ithuĩ, no ningĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ inyuerĩ mũrĩ akenu. Niĩ ndirarega, Tocu nĩ wa kũhiũkĩrwo, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. No ningĩ maũndũ marĩa arauga, we rĩu ndarahĩtia mũno. Inyuerĩ nĩ hĩndĩ mũrahikanirie, na mwagĩrĩire gũtigĩrĩra maita maingĩ mũraikara mũrĩ inyuerĩ nĩguo mũkagĩa na maũndũ ma kũririkanaga. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wanyu. Na ningĩ ndũkariganĩrwo atĩ nyũmba ĩyo nĩ yanyu inyuerĩ, koguo na gwathiĩ atĩa. Thikĩrĩria, ithuĩ tũtigũtũra nginya tene, no we na Tocu nĩ mũrabatara gũkorwo na kahinda mũrĩ inyuerĩ. Mũbatiĩ mũikare hamwe. Koguo matua marĩa ũgũkorwo ũgĩtua, ũmenye no nginya woe kahinda na wĩcirie wega. Niĩ ndĩrahoya Switi hamwe na arutwo akwa mahote kũperform wega. Switi mena kabia maro perform wega nginya mahotane. Mamenyerere. No wega we ũbatiĩ gũbanga bagi cia arutwo aku, no bagi ya Paki ndũgabange, Kavia nĩ egũbanga. Mami, we nĩ ũramenya ndingĩrigĩrĩria gwĩka maya. Mũciari no atigane na maũndũ mothe, no ndangĩtiga kwenda ciana ciake. Ĩgaka mami, we no wĩkĩre. Nĩbangĩire Paki bagi yake. Thengiũ. No nĩ sorry, nĩ tondũ rĩu nĩ niĩ mami wao, kwoguo nĩ ndĩmũĩ wega. Ũmenye rĩu angĩhĩtia arĩ irio ta chips kana irio ciothe ciĩna maguta, agĩthũngũtha nĩ agũtahĩka. Reke ngwĩre ũndũ ũtoĩ. Thikũ hetũku Paki akoretwo agĩka mazoezi arĩte. Sorry Anupama, ndũkaigue ũru. Nĩ ma ndirĩ nyina wa Paki. No kwaria ma rĩu niĩ nĩ ndĩmũĩ wega. No kwĩbundithia gũthũngũtha hena ũtiganu. Mbere-inĩ ndakoragwo na guoya. No ũmenye thaa ici arathiĩ gũthũngũtha mbere ya andũ. No nginya etigĩre. Na rĩu ũmenye angĩrĩa irio ici no nginya acitahĩke ciothe. Niĩ ona nĩ ndamwĩkĩrĩra irio ici nĩ akũrĩa. Thengiũ. Tũtirenda gũtinda tũkĩririkania ũrĩa tũrĩaga kũu. Nĩ tũkũhota. Nĩkĩ kĩũru nawe Kabie tiga Nĩkĩ gũtũgia. ũragia andũ? Paki, we menyerera ciugo ciaku. Niĩ rĩu hatirĩ ũndũ njĩkĩte. Tondũ ndĩnjũĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũmwarĩria ũru na nĩkĩo ndĩrakwĩra. O ũrĩa kũrĩ cũcũ. We no ũmwĩre atigane na mũtũrĩre wakwa. Kavya we nĩ ekũhang'ĩra. Ũyũ ũreta mũrata waku ndangĩhota kwĩmenyerera. Egũkũmenyerera atĩa we? Kavya nĩ aramenya kĩrĩa ndĩrenda na kĩrĩa itarenda. We rĩu gũtirĩ ũndũ ũĩ. Hatirĩ na thĩna. Niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ. Na ũndũ ũngĩ niĩ ngoragwo ngĩbundithia Paki mĩtugo mĩũru. Paki, ĩka ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ niĩ ndagũthaitha reke ũtwarwo nĩ mami wanyu. Aca Kavya, ndagũthaitha ndũgeke ũũ. Aca Paki please. Niĩ rĩu ndirenda gũtinda ngĩconorithio. Ningĩ Anupama nĩ mami wanyu, akũĩ wega kũngĩra. Ũmũthĩ ndagũthaitha thiĩ na Anupama. Aca besti, ndũgeke ũguo. Ndagũthaitha. Paki please, we nyita. Angĩkorwo mami wanyu ndarenda niĩ ngũtware rĩ, rĩu niĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndwendaga kũnyona ndĩ mũkenu. No rĩu we mami no nginya ũrute icanjama. Sweetie. We kira, ndakwĩra ũkire. Nĩkĩ rĩu we ũramũnegenia? Ta menyerera kanua gaku kana niĩ ngũrĩrie thaa ici. Mami, niĩ ndagũthaitha ndũkarĩrie Paki na njĩra ĩyo. Na ningĩ matua nĩ matua Anupama nĩwe ũgũtwara Paki. Gũtingĩhotekeka. Niĩ nĩ kuma ngumaga thiĩ nawe eciria ũrehe icanjama thaa ici. Ithuĩ nĩ tũgũthiaga mathako-inĩ. Ndũngĩtĩkĩra kũhotwo. Ngũria we rĩu ũreciria atĩ niĩ no njĩke ũndũ ta ũcio. Ngwĩciragia nĩ ngũĩ. No atũma amenye ona ndikũĩ. Mami wa wĩtũhũĩ mũndũ wa gwĩkũĩra maũndũ. Kaĩ Kavya na thĩna ũrĩkũ? Ekĩte maũndũ mothe. Andeithirie gũcagũra nguo. Na onake ndanegeneire tawe. Nawe rĩu ndendire amenyeke. Ona niĩ tarakĩenda kũmenyeka. No nĩ wendo. Wendo ũrĩkũ mami? Ndagũthaitha wĩigĩre wendo ũcio waku. Wendo ũcio he Samal na Kijal. Ndirenda wendo ũcio waku. Miss Anupama. Ngũthũire mũno. Nĩ ngũthũire mami. Ũguo nĩguo ũrarĩria mamu wanyu? Onawe baba nĩ kũnegenia. Inyuothe mwĩ thũ ciakwa. Nĩ tũthiĩ besti, twendete icanjama. Gũtirĩ mũndũ ũmakagĩra. Reke matigwo hau makĩgoca Anupama. Besti nĩ tũthiĩ. Nĩ tuonane Anupama. Na inyuĩ angĩ othe, mwĩhĩke mũke, nĩguo ndĩmuone kũu. Paki! Paki ndĩrakwĩra, hoya mamu wanyu mũhera ũtanauma haha. No ningĩ baba. Paki ndakwĩra ũũ, ũhoe mamu wanyu mũhera. Baba. We ta mwĩre nĩ sorry. Guka wanyu araria mapaki. Gũtirĩ mũndũ ũteaga gĩtĩo gĩake rĩrĩa etĩkĩra mahĩtia. Hoya mamu wanyu mũhera. Paki we hoya mamu wanyu mũhera. Ndũkũhoya mamu wanyu mũhera? No wega. Ĩka ũrĩa ũkwenda. We mwĩna Kavya ũmũthĩ mũbatiĩ gũthũngũtha. Ndĩramũhoera inyuerĩ mũhote gũthũngũtha wega. Anupama na arutwo ake, niĩ ndĩna macio nĩ megũthũngũtha wega. Ndĩramwendithĩria maũndũ mega inyuothe. No ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ĩno ũgũka kwĩyonera macindano manyu ma gũthũngũtha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndauga ũguo. No guka. Rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihera rĩaku Paki. Na rĩu niĩ twĩna cũcũ wanyu Rira tũtigũka kuona ũgĩthũngũtha. Samar Kinjar Vanraj gũtirĩ mũndũ ũgũka. Baba. Kavya nĩ mũirĩtu wa nyũmba ĩno. Na mũirĩtu okaga nyũmba ya thoni ake agatiga indo ciothe. Koguo we angĩrakario nĩ mũndũ o wothe no nginya onanie nĩ arakara. No baba wao ndangĩonania nĩ mũrakaru. Koguo niĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩra Kavya, no we nĩ ngũkwĩra. Ũkoretwo ũkĩarĩria mamu wanyu ũtarĩ na gĩtĩo ona hanini, ona cũcũ wanyu no ũmũcokagĩria. Andũ a nakũu nja mangĩtwarĩria ũru, matũconorithie, matũcambithie, nĩũĩ ithuĩ no tũigue ũru mũno. Na ithuĩ rĩu tugaga atĩ hatirĩ na thĩna, tondũ acio ti andũ a nyũmba itũ. No rĩu mũndũ wa nyũmba yanyu angĩkwarĩria ũru na agũcambithie na akũnegenie mũno, mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno. Ithuĩ rĩrĩa andũ arĩa twendete matwarĩria ũru, nĩ tũiguaga ruo mũno ngoro, na ningĩ ruo rũgakĩrĩrĩria mũno. Nĩguo mũciari ona nginya akerirĩria kaba atangĩrĩ muoyo gũkĩra gũkorwo eho aragĩrio ũru nĩ ciana ciake. Ithuĩ andũ agima nĩ tũkiragĩrĩria maingĩ mũno, mũno mũno marĩa tũgeragĩrio nĩ tũcukuru. No ithuĩ tũtingĩũmĩrĩria kwarĩrio ũru, tũtingĩhota. Na ũmũthĩ ũyũ gacukuru gakwa karĩa nyendete nĩ atua itua rĩa kwarĩria mamu wao ũru, nawe aga kũhe nyina gĩtĩo, na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya aherithio. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa nyũmba ĩno ũgũka kuona ũgĩthũngũtha. Ndaiga ũguo, na ũrĩa ũkũgeria gũka, niĩ ndĩramwĩrĩra ũũ na ndĩna ma noguo ndĩroiga, na ndehĩta na nyũmba yakwa, mũndũ ũcio ndakanagerie kũnjarĩria. Ĩ ũraria ũhoro wa ma, na nĩ ndĩrakũnyita mbaru. Mami. Mũndũ ũtahete mamu wao gĩtĩo, ona bamĩrĩ yothe ndamĩhete gĩtĩo. Na niĩ ndigweterera we ũtue nĩ ũrĩa ũtatũhete gĩtĩo gũkũ. Kumania na ũmũthĩ niĩ ndĩikaraga haraihu mũno nawe Paki, na nĩ ndatua itua atĩ niĩ ndĩikaraga haraihu mũno nawe Paki. Ndĩrenda ũthome na mahĩtia maku, na waga kwĩruta ũgũkorwo ũrĩ thĩna. Mwendwa athiĩ mawega, athikĩrĩria rĩu reke aya mahũthĩre ngari arĩo. We oya tuktuk ũthiĩ nayo kana ũthiĩ magũrũ o kahora nĩ ũgũkinya. Nĩũĩ aya erĩ ũrĩa meyendete we, matingĩthiĩ nawe, mathiĩ na mũndũ tawe. Matingĩtĩkĩra gũthiĩ nawe, maugaga we wĩ mũũru. We nĩkĩ wendete mũno Anupama? Wega nĩ atĩ we wĩ mũciari. Mami, we rĩu giria baba. Ndikũmũgiria, na nginya onawe ndũkũmũgiria. Ũmũthĩ we nĩ mũrakaru mũno, ikara haraihu nake. Na ona kũrĩ o ũguo hatirĩ mahĩtia we areka. Paki na Kavia magĩrĩirwo ũguo, koguo ndikũmũgiria. Tũthiĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success. Thirikari kuga no ĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria na bũrũri wa Vietnam kũhonokia Nduta na gũtuĩka no haritũ. Mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Ũtongoria wa matũra Kĩharũ kũrutĩrwo mũkana wa gwĩkinya igongona rĩa Ndindi Nyoro thikũ ĩmwe tu thutha wake kwĩitũrũra. Nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure. Thirikari gũkanja marĩhi ma ibandĩ gũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na ibandĩ hatarĩ mĩhĩnga. Na ekinaĩ kũhovanĩria na kũmundia mwaki kanitha ũmwe Kandara thutha wa kwaga kĩndũ mangĩiya. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Inoro TV, na rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngũmenyithie maũndũ ũrĩa maikara mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ rĩtwa rĩakwa ngetĩka Wakarura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ o rĩrĩ Akenya amwe mena mwĩhoko atĩ Margaret Nduta na ũrĩa twĩrĩirwo gwĩtwo bũrũri-inĩ wa Vietnam nĩ ekũhonoka, minista wa maũndũ ma nja Musalia Mudavadi augĩte thirikari nĩ ĩrageria kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam ona gũtuĩka to hahũthũ kũhonokia Nduta. Mudavadi augĩte mawatho ma bũrũri wa Vietnam ma kũhũrana na ndawa cia kũrebia makoragwo me marũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene kũmaiguithia. Gĩtonga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi augĩte thirikari ya Kenya no ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam nĩguo kũhonokia Margaret Nduta ndagaitwo. The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. Ona kũrĩ o ũguo, Mudavadi augĩte kũhonokia Nduta no haritũ kuona mawatho ma bũrũri wa Vietnam na Kenya nĩ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mũbango wa kũmũhonokia na makĩria kuona o bũrũri ũrũmagĩrĩra mawatho mao kĩũmbe ndemwa kwa ndemwa. Once you step into a plane, you board a plane and you leave and you land somewhere else, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that country. You have to look at it also in the context that if somebody is murdered in Kenya by somebody else, we expect the rules of Kenya to apply. Igũrũ wa ũguo Mudavadi augĩte mageria-inĩ ma kũhonokia Nduta mahota kũhaka ndoro mbica ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma mabũrũri mangĩ, kuona Kenya yahota kuoneka ta ĩhithagĩrĩra ekinaĩ. We want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs Mudavadi augĩte kũngĩkinyanĩria Nduta nĩaitwo ndagũkorwo arĩ wa mbere kuona kwĩna Akenya makĩria ma 1,000 arĩa marathiĩ na mbere na gũtungatĩra cioho ciao mabũrũri-inĩ matiganĩte marĩa manyitĩirwo. If indeed it's the case, it will not be the first one, okay? Because there are others. But all lives matter. And all we can say at this stage is that we hope we can find a solution to this. Na kuona Nduta kũrerĩkana mũhuko ũrĩa warĩ na ndawa cia kũrebia nĩ kũheo aheirwo, Mudavadi orĩtie arĩa maraumagara gũkorwo na ũbacĩrĩri. You're traveling and you're allowing somebody else to pack your bag. How sure are you that the person packing your bag is Jesus? Gĩkundi kĩmwe kĩa Akenya gĩgĩthiĩ na mbere na kũhoera Nduta arekererio. Mudavadi onekete kwaga mwĩhoko na kũrekererio kwa Nduta kumana na mawatho marũmu ma kũhũrana na ndawa cia kũrebia Vietnam. Handũ-inĩ ha Inooro TV njetagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabithaa a wathani a matũra hamwe na maabithaa a borithi nĩ marutĩirwo mũkana wa gwĩkinyia igongona rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mũnini wa cibũ taũni-inĩ ya mjini. Ndeto ĩno yumĩrĩtie thikũ ĩmwe tu thutha wa Ndĩndĩ kwĩitũrũra na kũheana mũrũgamo wake wa kĩũteti thutha wake gũkira gwa kahinda. Victor Kĩnuthia nĩwe ũtũharĩrĩirie ũhoro makĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũgĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro na kwĩitũrũra ciĩgiĩ ũteti thutha wake gũkira kwa ihinda, rĩu nĩ tambĩtie kũrũmĩrĩrwo. Mũcemanio wake ũrĩa ũthaganĩtio thukuru-inĩ wa mũthingi wa mjini kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kũrugũria gwĩkĩrwo rami taũni-inĩ ĩno na kũhingũra wabici cia mũnini wa kamĩcina, akorire gũtirĩ abitha wothe wa wathani wa matũra ũgwĩkinyĩtie, borithi na nginya arĩa mekwagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo wabici icio. Sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa, nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao. Hizo ni orders zimetoka from above, si ndio? Kurerĩkana ona thengia wa maabithaa aya gũtinda makĩharĩrĩria igongona rĩrĩ mũthĩ wa ira, mahũrĩirwo thimũ ũtukũ na gwathwo matigekinye igongona-inĩ rĩrĩ, na noguo mekire amu watho munyaga kahũa. Tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako. Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia. Hii si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali. Sijui ni makosa. Lakini tunawaelezea wamlinde, wakose kumlinda, sisi tuko na yeye. Ona gũtuĩka igongona no rĩthire na mbere, Ndĩndĩ augĩte ndekwĩingĩrania na ũteti wa irumi, gũcokanĩria mĩario na kũhakana ndoro, ĩndĩ egũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mũtugo. Mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Ikinya rĩrĩ rĩa maabithaa ya kũgirio gwĩkinyia igongona-inĩ nĩrĩmenereirio nĩ MCAs hamwe na mũingĩ mwena ũyũ. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. Kĩũria kĩrĩa rĩu kĩrĩ tũnua-inĩ twaingĩ nĩ wabici ĩno ĩtigirwo moko-inĩ mao na hihi kana nĩ ĩkũingĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kĩgomano kĩa ma MCA kĩrĩa kĩrathanganĩtio gũkũ Nairobi kĩinĩkĩrĩire na marũrũ maingĩ ma MCA makĩenda anja ya kĩrĩa gĩtũmaga ihoya rĩao rĩa kwenda kuongererwo mũcara rĩonio ngata. Marenda mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga ũrĩhi-inĩ wa mĩcara ya ambunge na magavana ũhũthagĩrwo makĩrĩhwo. Njenga wa Wambui nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. 2027. Makiaria kigomano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kaunti ya Nairobi mbere ya komishoni ya ũrĩhi wa mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari maihũirwo nĩ morũrũ ma MCA morĩtie anja cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mage kũrĩhwo mĩcara mĩnoru ta ya arunao a mbunge ya bũrũri na magavana. It's only that we can't cry because we are adults. Some people cannot even be able to fuel their cars from where they have come from. We have pulled. It's a shame. We have pulled. You find MCAs, 4 MCAs, 5 MCAs in one car. Babu ya public kidogo, sitasema manake ni mshahara duni sana. Ni mshahara duni sana ambao wakilishi wadi wanalipwa. Kulinganisha na unafaa ujue MCAs ama wakilishi wadi ndio wale wanafanya vetting ya CECs, ndio wale wanafanya vetting ya chief officers, na hao sisi ambao tunafanya vetting sisi ndio tunalipwa mshahara duni. Mshahara ya mbunge na waziri ya Kenya tofauti ni kidogo sana. Waziri wa Kenya anakula mshahara zaidi ya shilingi 1800. Mbunge anakula mshahara wa shilingi 1640. Waziri wa county ya Nairobi, county yote anakula mshahara shilingi 1500. Lakini MC anakula mshahara shilingi 1080. Aingiani kabisa. Aingiani, hata upende kiasi gani, aingiani. Maugite ihinda nĩ ikinyu mongererwo mũcara amu wĩra wao ona nĩ mũingĩ kĩra wa abunge na magavana. Ti mbeca njerũ tũroria percentage. First of all nĩ tũroria percentage area versus percentage number 1, and then number 2 kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga county na kĩrĩa gĩthiaga national kĩ remain all the same. So can we reorganize the budget so that we also looking at unfairness ĩyo ĩkoretwo hau rĩ, and how do we address it? Na tũtinauga address yothe pa, but can the conversation ũrĩa arimũ kana ya ndagĩtarĩ anjagia ka conversation about it. Kwa hivyo tunasema tu hata sisi wabunge tupewe tu mshahara karibu na ya governor. Vile mshahara ya mbunge iko karibu na ya rais. Wabunge pia wa counties wapewe mshahara tu karibu na ya governor. Governor anakula mshahara 1560. Na baada hajaweka marupurupu, baada hajaiba, kwa sababu wanaiba sana hao magovernors. Oho nĩ mendekithĩtie mĩcara yao itigage kũgerera thirikari cia matũra ĩkaumaga rũhonge rwa kĩgĩna o nginyagia akaunti-inĩ ciao, makiuga ũcio nĩ ũmwe wa marĩa magavana makoretwo makĩhũthĩra kũmenderia guoya na oho makienda wĩyathi wa mbunge cia kaunti. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩ kama MCA maya nĩ monekete kũihũrwo nĩ marakara makienda makaya mao maiguĩke makĩria hoka nĩ wĩyathi ũtongoria-inĩ wao na ũhoro wĩgiĩ mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV kuma South C kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga kwa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanjũ ya magavana nĩ ĩtĩtie mũcemanio wa hi na hi kwarĩria ciĩgiĩ kũrengwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 25 ithũkĩra-inĩ rĩao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Ahmed Abdullahi arorie ministry ya kĩgĩna ĩcokie ciũria cia kĩrĩa gĩtũmĩte gũthundũrwo itua rĩrĩ, makĩũria Senate kũregana narĩo amu nĩ rĩkũhinga mĩtaratara ya goro ĩrĩa yarĩirwo matũũra-inĩ. So we're asking the Senate not to accept this bill. We're asking the Senate to pass the one that we had agreed. There's a protracted engagement that happens before we come to this stage of passing laws. We appear before Senate, we negotiate with the CRA. So I don't know who had an interest in fast-tracking the National Assembly bill as against the one of the Senate. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũroragirwo bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ athikĩtwo mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Nazarian kaunti-inĩ ya Kajiado. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka marenda maabithaa a borithi arĩa maraiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti mahũndũrwo mĩciĩ-inĩ o ũrĩa kwahoteka angĩkorwo thirikari ya Amerika nĩ kwĩyeheria kana nĩ kweheria kĩgĩna kĩa ũrũgamĩrĩri wa birigiceni ĩno, na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Atongoria aya marenda ũrũmwe wa mabũrũri kuoerera na kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩno igana kwa igana. Kenya to Haiti for peace. Kĩeha na maithori nĩcio ciathanĩte itũũra-inĩ rĩa Naserian gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Irathĩro hĩndĩ ya mathiko ma Samuel Tompei Kaetuai, abithaa wa mĩaka 25 ũrĩa woragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ. Mheshimiwa Edith Nyenze. Aikari meyumĩrĩtie na njĩra nene kugera ũhoro wa abithaa ũyũ ũrĩa ũtungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 tu rũhonge-inĩ rwa borithi atanatũmwo birigiceni ya Haiti, na nĩwe ũrarĩ abithaa wa mbere kũgurario na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩa maabithaa a Kenya marang'ethanĩra nao bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. It has been said he has left a very small family, 2 young children and a wife. It is among us, the community, to take responsibility to ensure the dream that our office had for his children is reached. Atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ maya moigĩte rũciũ rwa birigiceni ya Haiti rũtiũĩkaine thutha wa president mwerũ wa Amerika Donald Trump kuonania nganja cia gũthiĩ na mbere kũheana ũteithio wa kĩmbeca. When the uncertainty about funding is still hanging over their heads, our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. So this is what we'd like to say today, that if this uncertainty prevails, then we must consider as a nation disengagement. What is happening to our boys in Haiti, they are not doing peacekeeping. They are doing peace enforcement. And that is where the difference is. And therefore, they require a special mandate of the UN Security Council to be able to do peace enforcement. Yani kupigana. Atongoria aya marenda ũrũmwe wa mabũrũri UN kuoerera na kũrũgamĩrĩra birigiceni ĩno ta ũrĩa birigiceni ya kwĩtana na itoi bũrũri-inĩ wa Somalia kũrĩa Kenya ĩkoretwo kwa ihinda rĩu ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte cia kĩmabũrũri. Oho atongoria aya a mũng'ethanĩro moigĩte mũrĩhi wa igoti wa Kenya arakuithio mũrigo ũtarerĩgĩrĩirwo wa birigiceni ĩno. Hĩndĩ o ĩyo marenda kĩgĩna kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkĩte birigiceni ĩno gĩthũrimwo. Tompei agathĩrĩirio ta abithaa ũrarĩ na kĩo kĩingĩ na mũndũ mwĩthĩ ũrendete gũtungatĩra bũrũri. Na hatutaweza kupata maneno ya shukurani ya kutosha kuwashukuru nyinyi sana kwa sababu ya maisha yenu ambaye wengi wamepoteza ili sisi kama taifa tuweze kuwa salama. I just want to say to the family, a new read of Revelation 14:13. It says, I heard a voice from heaven saying, write, blessed are those who die in the Lord today, henceforth, because their labor will be gone with them. Thirikari ĩranĩire kũheana ũteithio o wothe ũrĩa bamĩrĩ yake ĩrabatara na gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa areranĩire gũteithĩrĩria mũingĩ nayo itũra-inĩ rĩake. Thabarĩ ya mũthia ya abitha wa borithi Samuel Tompoi Kaetuai ĩthirĩire gũkũ kwao itũra-inĩ rĩa Naserian kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa erĩgagĩrĩra agacoka na ũhotani mũnene na gũcenjia mĩtũrĩre ya nyũmba yake. Ĩndĩ mũtũrĩre wake ũninĩtwo nĩ rithathi ya itoi bũrũri-inĩ wa Haiti na kuonania ũgwati ũrĩa ũng'etheire maabitha a borithi a Kenya makĩiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Naserian gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire kweherio kwa marĩhi ma kuoya kĩbandĩ kũrĩ arĩa mareyandĩkithia kwa rita rĩa mbere. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga marĩhi marĩa mararĩho ma ciringi 300 meheretio nĩgetha gũtigĩrĩra akenya othe nĩ megĩra na ibandĩ. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ. Kĩharo-inĩ gĩa Shabab taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arugũrĩirie mũbango wa kũheana ibandĩ hatarĩ marĩhi. Nĩ ikinya rĩrahũmũra Akenya arĩa makinyia mĩaka 18 na nĩ maretha ibandĩ rita rĩa mbere kuona nĩ meheranĩtio na marĩhi ma ciringi 300 mwerekero ũrĩa ũrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya. Thutha wa ũrugũria ũyũ, ministry ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩbatiĩ gũtwarithia mĩhang'o ĩno ya ũheani wa ibandĩ itarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Tumeleta equipments yote na digital process imefanywa hapa, na hii kazi tutahakikisha imefika all the sub counties kwa nchi yetu kila mahali, ili kuhakikisha kwamba Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub county yako, inamalizia hapo, na wewe unangojea siku 10, ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Mogarũrũku maya mokĩte thikũ nini thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra gũteanĩrio kwa marĩhi ma kuoya ibandĩ, ikinya rĩrĩa augĩte rĩrongoreirie kũiganania Akenya othe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ ngatho na riboti ya Wangui wa Mwangi nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũragĩcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo, tũramũrĩka metungumania ma mũturi wa thaa mwena wa Moro na Ikuru. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kamunyaka mwena wa Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kandara nĩ marakaya nĩ kũnyamario nĩ aici arĩa maraiya kwanjia mahiũ, makorobia na rĩu nginyagia kanitha. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũbunjwo na gũcinwo gwa kanitha ũmwe mwena ũcio. Nĩ etĩkia a kanitha wa Impact Fellowship for Christ mwena wa Kamunyaka Kagũndũ-inĩ Kandara makĩrorera gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha wao kĩrĩa kĩmundĩtio. Mũhunjia mũnene wa kanitha ũyũ arauga ica ikuhĩ mwena ũyũ makanitha nĩ makoretwo magĩtuo na kũiywo, na ona kwĩna ũhotekekanu arĩa macinĩte mokĩte kũiya ĩndĩ makaga indo cia bata mangĩiya, na ũguo makamundia kanitha ũyũ. Mwena wa itherero nĩ harĩ handũ harĩa haroneka haraingĩrĩirwo, harĩ handũ harengetwo mabati. Main hall ĩhĩte kĩndũ 70%, no kũrĩ itĩ ciuma kũu, kũrĩ fomu ciuma kũu, na kũrĩ itambaya ciothe iria ithondekaga pulpit nĩ ituĩkire cia kũhĩa, mba ndĩnahĩa yothe tondũ kũringana na ũrĩa nyitire information, andũ a fire extinguisher a Keno nĩ marespondire well enough. Mangĩtũnyitĩrĩra twĩ hamwe no tũtuĩke a gwaka kanitha, tondũ ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, mũndũ wothe ũngĩenda gũka akoragwo e welcome gũkũ. Ũrĩa ũrekire gĩko ta kĩu akinyũkie ikinyũkia rĩa kwĩrira, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi eigĩrĩra. Aikari mwena ũyũ marauga ona mahiũ nĩ makoretwo makĩiywo, narĩo rĩrĩ kĩmera kĩa makorobia gũtuo gĩcokereirie onamo nĩ manjĩtie kũiywo. Nĩ gũkuirwo ng'ombe igĩrĩ na haha o itũra rĩrĩ nĩ mũkũrengirwo mita ici cia thitima waya ta mita 200 ũguo. Nĩ manjiyĩte makorobia makwa maraire mũthenya wa iyo. Gũkĩrĩ ũguo maroria kũgacĩrithĩrio mĩriũngo nĩ honge cia ũgitĩri, nayo thũgũrĩ ya makorobia ĩkĩrĩrwo mawatho marũmu ma kũhotomia wendia wa makorobia na njĩra ya mũkohoro. Kuma ũici wa mahiũ wa makorobia na nginya rĩu wa makanitha, aikari gũkũ Kamunyaka marehoka nĩ magũkorwo makĩgacĩrithĩrio ũgitĩri, no ĩndĩ onao makĩũria aruna ao gũikara meiguĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megitĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamunyaka, Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũhungurĩte nginyagia taũni ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa tũcemanĩtie na Gĩkinya wa Kamau ũrĩa nĩ mũturi wa thaa. Wanjirũ Meta Al Hakim nĩ aranĩirie nake na akaharĩrĩria riboti ĩno. Tabarĩra ya mwanya ya Kenyo na Kenyo kiumia gĩkĩ tunanĩire ndung'wa na Gĩkinya wa Kamau ũrĩa wĩra wake nĩ gũtura thaa iria thũku. Taũni ya Molo kaunti ya Nakuru nĩ kwa ithũkũmĩro rĩa Gĩkinya wa Kamau rĩkoragwo na aratũtarĩria atĩ ĩkĩhanda 2:30 cia rũcinĩ we akoragwo ekinyĩtie handũ haha arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ agũthũkũma ciringi kũngĩgatuka. Ndutaga wĩra wa gũthondeka thaa na haha ũguo nĩyo ĩkoragwo ĩ base yakwa, haha nĩho thondekagĩra thaa mahinda marĩ mothe, nĩho ndokaga ngetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na gĩtũmi gĩa kũhingũra 2:30 tondũ andũ aingĩ kaingĩ nĩ makoragwo matakinyĩte mawĩra-inĩ maya, no nĩ ngeragia mũno kũhingũra 2:30 nĩguo kũhinga nĩ nyuma njerangĩirwo, no korwo rĩngĩ gũtigĩkorwo na customer tondũ nyumaga haha kuma 2:00 ĩtigĩtie nĩ tondũ nĩ tũgĩkoragwo twĩna gĩtangi tũmũrĩkagĩra harĩa twĩ wĩra-inĩ. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Gĩkinya wa Kamau kwambĩrĩria wĩra ũyũ na arutaga kũ indo iria ahũthĩraga harĩ gũtura thaa iria thũku? Indo iria kaingĩ hũthagĩra cia gũthondeka thaa rĩ, mahinda maingĩ ciumaga Nairobi. Ũndũ ũyũ nĩgetha ndĩcirie gwĩka atĩ nĩ passion, nĩ ũndũ woimĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ta rĩu ngũririkana ndĩ kĩmwana kĩnini nĩ ndonire thaa ya my brother Aigĩte ũru ici cia majira ngĩhingũra ngĩanjia gũthondeka na kamũtĩ. At the end of the day ngĩmĩthũkia, no ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, onokorwo ndĩbundithĩtie rĩ, ũndũ ũyũ ti kwĩrwo nĩ andũ, no nĩ ũndũ wa ngucĩrĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ yakwa. Na ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maguo. Mathĩna nĩ maingĩ tondũ ũrahota kuona, wahota gũthondekera customer ũngĩ ahota gũkorwo arĩ customer wĩna gĩthirani, okorwo kĩndũ kĩu ũkũmũrĩhagia ciringi 200, ũgakora arenda kũrĩha ciringi 100, weka wĩra ũcio na mbeca iria arenda rĩ, ũkona citirakĩigana ĩ, no tũkĩgerere kwaranĩria nao ĩ. Wa kerĩ nĩ ũkuona ta haha kaingĩ ngorwo kabanda gaka kenja, no ndagĩtĩkia mwathani maũndũ no megũka wega, korwo rĩrĩa kwaura na riũa rĩahiũha mũno rĩ, nĩ rĩnjinaga, no ndĩkĩyũmagĩrĩria. Ona gũtuĩka Gĩkinya wa Kamau nĩekoraga akĩhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko, kuona kĩrĩa athũkũmaga haha gĩtingĩigana kũhingia mabataro make, we aratwĩra atĩ nĩetĩagĩra wĩra ũyũ, kuona kĩrĩa kĩnini athũkũma nĩagĩkagĩra mathabu ma kũiganania nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ yake ndĩraga irio hamwe na mabataro mangĩ ma o mũthenya ma mũtũrĩre. Ciana ciakwa cirĩaga haha na ikehumba haha, ona gũthoma ithomaga haha, kũrĩa njikaraga kumĩte haha, ona kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩnini kana kĩnene kiumĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ũguo nĩ wĩra nyendete mũno na ndĩũhete gĩtĩo mũno, tondũ reke njuge nĩ kĩgeragia ti mũno, gĩtihotaga mũno ĩ, no nĩ kĩgeragia tondũ ndingĩ complain, tondũ mwathani akĩndoraga o mũthenya o mũthenya. Ngai nĩ anjikagia na ritho rĩake, nĩ andoraga na ritho rĩake rĩa tha. Tukiinĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ, Gĩkinya wa Kamau onake nĩaretĩkanĩria na ithuĩ atĩ Kenyũ na Kenyũ cionagĩra nda. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Kenyũ na Kenyũ ciganagĩra nda. Ngai amũrathime na arathime Kenyũ na Kenyũ. Wadirumeta wa Al Hakim, Inoro TV. Tukiingira thiini wa thuguri ni ati ngwataniro ya kambuni cia kwendia mugunda RESA hamwe na gikundi kia Mathuruvia kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mandikire marua kamiti ya urugamiriri wa migunda ya Senate makienda thirikari ithingiririo kugathika mitambo ya kiriu ya kuhanyukia mutaratara wa wiyandikithia wa migunda na uheani wa title deed wa ofici-ini cia migunda ukite thutha wa thirikari kwaga gukinyaniria kĩranĩro kĩao gĩa kũgacĩrithia motungata ma mĩgũnda nenda-inĩ cia kĩrĩu kuma rĩrĩa mũbango wa Ardhi Sasa warugũririo. Ngwatanĩro ya kambuni cia endia a mĩgũnda RESA hamwe na ngwatanĩro ya Mathurubĩa nĩ mandĩkĩire kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Senate nĩguo mathing'ĩrĩrie thirikari kũhotithia wabici cia wandĩkithia wa mĩgũnda gũkinyanĩria mũbango wa kĩrĩu wa kũheana title deeds. Kũringana na Crispus Wachira ũrĩa nĩ ũmwe wa bodi ya RESA, marenda Senate kũhĩka ministry ya mĩgũnda kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu wabici-inĩ cia wandĩkithia wa mĩgũnda nĩguo obithaa na aruti wĩra mahote kũhũthĩra mĩtambo ĩno kwandĩkithia mĩgũnda ta ũrĩa thirikari yeranĩire ĩkĩrugũria mũtambo wa Ardhi Sasa. Institution iria ciagĩrĩire kũhiũhia maũndũ mekĩke, tafadhali tũrahoya thirikari institution icio nĩ tũĩ nĩ independent, koguo nĩ tũngĩhoya nacio cione maũndũ macio nĩ ma bata na nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria wonjoria-inĩ ũyũ wa mĩgũnda nĩgetha kĩu kĩagĩrĩire kĩagĩrĩre. Maugĩte mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩra thogora wa mĩgũnda nĩ ũgũcoka thĩ kumana na kũnyihia mahinda ma ũheani wa taitũ, ũndũ ũmwe na kũnyihia ciĩko cia ũhenania wa wendia wa mĩgũnda, kuona ũmwe nĩ arĩhotaga kwĩrutĩra na kwĩyandĩkithĩria mũgũnda wake nenda-inĩ nigetha gutikagie gap hindi imwe process ĩkoya ihinda iraihu nĩ tondũ system cirĩ down kana na harĩa behind the system ndĩraya na mũndũ wa gũ pick up. Nĩ tũngĩhoya maũndũ macio thirikari ĩcũthĩrĩrie, kũngĩ kũrabatara training. Gũkĩrĩ ũguo, kũrũmĩrĩra kũnyitithanio kwa ikundi ici cia endia a mĩgũnda hamwe na mathũrũbĩa nĩ mahotete kwarĩrĩria mathĩna marĩa matũngagio agũri na endia a mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari cia kaunti kũgarũra mamwe ma mawatho nĩguo kũhũthia mĩtaratara ya wendia na wĩgwatĩri wa ng'ũndũ. Thiĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ members aitũ, no angĩkorwo nĩ member witũ ũthiĩte ũgagũcenjeria title kana wakorwo nĩ hina mahĩtia ma kũruta title ĩtarĩ njega, no tũhote kũrũgama nawe nĩ tondũ tũrũgamĩte nĩguo tũnyitanĩre members aitũ maderive kũrĩ customers ao na tũ restore confidence kũrĩ investors othe. Inoro TV thũgũrĩ-inĩ, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩrĩ kĩmera kĩa maembe kĩrorete kũinĩkĩrĩra icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, thogora wamo nĩ wambĩtie kwambatĩra. Nĩ tũnyitanĩire na Werũ wa Mwangi akĩmũrĩka mathogora ma maembe thoko-inĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na matunda mangĩ. Umuthi tukimurika thogora wa indo thoko-inĩ, tukung'etia thogora wa matunda ngũrani thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na Kathonzweni kaunti-inĩ ya Makueni na Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. Tukiambĩrĩria Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, makorobia mũthemba wa fuete kiro ĩmwe marendio ciringi 80, namo marigũ meru makauma ciringi 50 o harĩ kiro. Ndimũ kiro ĩmwe cirendio ciringi 150, onamo macungwa makendio ciringi 150. Kiro ĩmwe ya maembe ĩrendio ciringi 60, gũkũ namo mababaĩ makiuma ciringi 50 o harĩ kiro. Tukĩingĩra thoko-inĩ ya Kathonzweni Makueni, kiro ĩmwe ya makorobia mũthemba wa loko ĩrendio ciringi 80, nayo kiro ya marigũ meru ĩkauma ciringi 90. Kiro ĩmwe ya ndimũ ĩrendio ciringi 80, namo macungwa kiro makauma ciringi 180. Maembe mũthemba wa improved marendio ciringi 150, namo ma roko makauma ciringi 60. Thoko-inĩ ya Kabati Murang'a, ĩpo kiro ĩmwe cirendio ciringi 180, nacio thabibũ mũthemba wa red grapes cikendio ciringi 600 harĩ kiro. Makarobia mũthemba wa fuete marendio ciringi 120 harĩ kiro, gũkũ naguo mũthemba wa roko ũkĩendio ciringi 35. Macungwa kiro marendio ciringi 60, nacio ndimũ cikendio ciringi 70. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria aikari a Ruiru kũruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩganda kĩmwe mwena ũcio. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gwakwo gwa kĩganda gĩa gũtukania kagoto na thimiti hamwe na gũthondeka rami mwena ũcio. Amwe maraiga kĩganda gĩkĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, gũkũ angĩ makiuga nĩ gĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a Ruiru. Moses Ngige atinda mũcemanio-inĩ wa mũingĩ mwena wa Kĩhungũro Ruiru na ahũndũka na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kĩhunguro barabara-inĩ ya Eastern Bypass nĩguo kĩganda gĩa gũthĩa kagoto na gũtukania na thimiti hamwe na gũthondeka rami gĩtanyĩtwo gwakwo. Na mũcemanio-inĩ wa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ, aikari a itũũra rĩa Membley nĩ mareganĩte na waki wa kĩganda gĩkĩ, makiuga nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee because we will not agree to this project. Ĩndĩ arunao a itũũra rĩa Gĩtambaya matongoretio nĩ Zaituni Adan makiuga ũyũ nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa matũire metereire. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial man, so mko sawa. Kimfuko mko sawa. Hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hichi kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Mawoni maya megucoka mathurimwo na makinyo wabici-inĩ ya guthaitĩra marĩa maturigicĩirie NEMA ihetũkie kana ĩregane na waki wa kĩganda gĩkĩ. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. If it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us. Sisi wageni katika nchi hii. Mawoni ngũrani nĩ makorwo makĩrutwo igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gwaka kĩganda gĩkĩ haha Kĩhunguro Ruiru. Rĩu mawoni maya makĩerekerio kũrĩ honge citiganĩte iria cigũthũrima kana nĩ gĩgwakwo kana gĩtigwakwo mwena ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ mwena wa Nyandarua nĩ atĩ ngahĩha nĩ cirokire gũtumũka mwena wa Kwaharaka Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa arũme erĩ gũikio ngono makĩrĩkana gũkorwo makĩnyita kĩa hinya kairĩtu ka grade ya 9 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thutha wao kũhingũrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kwaharaka macokire gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini thutha wa ngahĩha kwĩhĩrĩra mũingĩ ũgĩkũmithia gĩko gĩkĩ na ũkĩenda maabitha a borithi mwena ũcio mathamio. Wakiri Esther Muya augĩte nĩ arĩkĩtie kwerera cira ũcio na njĩra ya kwĩrutĩra mĩhang'o ya kũihũria P3 ĩgakorwo ĩgĩkĩka ũguo mũthenya wa rũciũ nĩguo ekwĩrwo acio mahingũrĩrwo thitango thutha ũcio. Na tũgĩcokereria na meharĩrĩria ma macindano ma ngari cia WRC nĩ makinyanĩru. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tukigira thiini wa iharo-inĩ citũ nĩ atĩ a Kenya nĩ morĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene macindano-inĩ ma ngari cia mahenya ma WRC marĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginyagia mũthenya wa kiumia. Matereba arĩa makanyita itemi maugĩte nĩ meharĩrĩirie wega na ũmũthĩ matinda mwena wa Naivasha kũrĩa mbĩtĩka ici ikahanĩka. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Meharĩria maikereka rĩa mwaka ũyũ ma macindano ma ngari cia mahenya ma WRC nĩ matirihĩtwo rĩu mwago ũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Matereba a gũkũ bũrũri-inĩ na kuma nja wa bũrũri arĩa makanyita itemi mahenya-inĩ maya maguthũkĩte ihenya rĩa kũnyabara njĩra iria magatuĩkanĩria mwena wa Naivasha ũndũ ũmwe na gũthũrimĩrwo wagĩrĩru wa ngari iria makahũthĩra. Ũmũthĩ matereba magĩkaga kĩndũ twĩtaga shakedown tondũ ngari ici ciao cirahagwo na ndege. Rĩu Wednesday ũmũthĩ 19th is the day macirutaga ngari kuma box cia ũrĩa ciokire cibangĩtwo container-inĩ mathiĩ magaci test for the first time. Minister wa mathako Salim Mvurya nĩ acerete mwena wa Naivasha na gũthũrima ũrĩa meharĩria maya maratwarithio na mbere kũrĩa orĩtie mũingĩ ona ũkĩyumĩragia ũkorwo ũgĩthingata mũno ũgitĩri wao. All Kenyans to come in large numbers and please remember to be safe because the cars are fast. Matereba 33 nĩo makanyita itemi macindano-inĩ ma mwaka ũyũ handũ-inĩ ha Inooro iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Ann Ngigĩ wa Nyamũ, we nĩ ũgathiĩ kwĩrorera mathako macio tũmĩtikirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Ngathe muno makiria mwireri wa Inoro TV. Nĩ twacokereria na gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma thaa 3, na haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkaga na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kwaga kuoha nda. Tuna Dr. Carol Mwangi, karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Thengio mũno. Geithie mwĩroreri. Okay, ndakũgeithia mwĩroreri witũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Caro wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, na ndagũkaribisha nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ tũhote gwĩbundithia maũndũ merĩ me matatũ megiĩ afya citũ. Yeah. Tukĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kwaga kuoha nda rĩ, njĩtĩkĩria ndĩmĩte na gĩthũngũ ũrĩa ĩtagwo infertility. Twambe tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo atĩ ena thĩna wa kwaga kuoha nda na kana hihi kũheana hinya wa kuoha nda. Ndiũĩ kana nĩ gĩkũyũ kĩega. Okay, tukiaria ũhoro wa kuoha nda, sana sana nĩ nyendete mũno kwambĩrĩra na atumia, tondũ rĩrĩa kwaga mwana thĩinĩ wa mũciĩ, mũndũ ũrĩa wambaga kuoneka nĩ mũtumia, na nĩkĩo nyambaga kwaria ũhoro wake mũno nĩgetha tũkahota kũmenya nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma to mũtumia wiki ũngĩtũma kwage mwana thĩinĩ wa mũciĩ. No gũkoragwo nĩ atumia nĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo na mathĩna marĩa maingĩ gwakinya nĩ kwaga ciana, na sana sana mathĩna marĩa mokaga mũno nĩ kĩndũ twĩtaga PCOS. PCOS ĩmaanishaga polycystic ovary syndrome, nĩyo ĩkoragwo ĩgĩproduce hormones iria cikoragwo ciĩgĩtwo ta ĩrĩa ĩtagwo estrogen hormone na progesterone hormone, iria itũmaga ithuĩ atumia tũhote kuoha nda. Rĩu PCOS ĩyo ĩngĩkorwo ndĩra function ũrĩa kwagĩrĩire, no ũkore mũtumia ndarĩ na ũigĩrĩrĩku wa kuoha nda nĩ tondũ ndarĩ na hormones, hormones iria citirĩ active. Na rĩrĩa citarĩ active, nĩ gũkorwo na mathĩna ta ma period, gũgakorwo gũtirĩ period ĩroka, kana ĩgakorwo rĩngĩ ĩroka ĩ irregular. Ngiuga irregular, ndĩrauga hingo ĩrĩa ovulation yaku ĩrekĩka, ĩgũ take place, ĩgakorwo ndĩrekĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kana rĩngĩ ona ĩkaga nĩ tondũ hormones ciaku citirĩ active. Na hau nĩho ũkoraga mũndũ nĩ aranyua ndawa cia hormones no gũtirĩ ndaragĩra, agatũra anyuaga nĩ tondũ arathondeka hormones no ndoĩ nĩ hormone ĩrĩkũ ĩna thĩna, yeah. Nĩ maũndũ marĩkũ macio macũngagĩrĩria mũtumia gũkorwo atĩ ndakũhota gũkorwo akĩoha nda? Okay, mathĩna marĩa matũmaga mũtumia age kuoha nda nĩ maingĩ, ta mau ndauga ma hormonal imbalance. Nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ naguo twĩtaga wa ovarian cyst. Ovarian cyst nĩ fluid, nĩ maĩ maingĩraga kũrĩa matumbĩ-inĩ magatũma matumbĩ matiga machue, kana gũgakorwo rĩngĩ nĩ mama block, matikũhota hingo ya ovulation, gũtirĩ itumbĩ rĩkũriricwo. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga fibroids, iria he fibroid maita merĩ, he iria ikũraga uterus-inĩ na he iria ikũraga harĩa wall-inĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ ciakũra iria uterus-inĩ na cia block mbegũ cia mũndũrũme gũkorwo cikĩingĩra cicemanie na itumbĩ thĩinĩ wa fallopian tube, nĩ gũkora mũtumia ũrĩa na thĩna wa kuoha nda. Na kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga PID. PID nĩ pelvic inflammatory disease. Ĩyo nayo nĩ infection ĩrĩa ĩnyitaga atumia thĩinĩ wa njĩra citũ cia ũciari kana thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana, na ĩgakorwo nĩ ĩrarehe fluid ĩrĩa ĩgatuĩka nĩ yahingarithia mĩkiha ĩrĩa ya njĩra cia ũciari. Na PID ĩno yumaga thĩinĩ wa infection ĩtagwo STI. STI ĩgacoka ĩgaciara kĩndũ twĩtaga chlamydia infection, ĩgoka ĩgakinya PID. Koguo nĩ mathĩna ma infection ona mũno matũme mũtumia age kuoha nda nĩ tondũ wa blockage na gũthũkia hormones cigakorwo itarĩ balance. Na maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũma mũtumia age kuoha nda nĩ ta mau rĩu ndauga ma kũhingara mĩkiha, tondũ rĩrĩa mũtumia ahingara tubes, ririkana itumbĩ rĩrauma ovary-inĩ rĩingĩre fallopian tube nĩgetha rĩcemanie na mbegũ cia mũndũrũme, rĩtuĩke fertilized, nĩgetha rĩthiĩ harĩa rĩingĩre thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana rĩthondeke mwana. No rĩrĩa rĩaga gũcemania na mbegũ iria cia mũndũrũme, nĩ ũgũkora mũtumia ũcio ndangĩoha nda. Na kana ĩngĩkorwo rĩngĩ kwĩna blockage, na bahati mbaya kana bahati mzuri ĩcemanie na mbegũ iria, rĩngĩ itumbĩ rĩu rĩage gũkinya harĩa thĩinĩ wa fallopian tube, nĩ ũgũkora mũtumia akĩoha nda ĩtagwo ectopic pregnancy. So mau nĩmo mathĩna marĩa common mũno, na mangĩ maingĩ ta gũkorwo wĩna weight, a lot of weight. Ũngĩkorwo wĩna weight nene wĩ mũtumia, nĩ ũgũkora kwĩna hormone ĩra produce matumbĩ maingĩ mũno matarĩ kĩndũ thĩinĩ wamo, na hingo ĩrĩa itumbĩ rĩrĩa rĩatuĩka fertilized, rĩathiĩ rĩatuĩka nĩ rĩambi gũthondeka mwana, rĩthondekaga mwana ũtarakũra. Nĩho hau tugaga hena wĩna ituhũ rĩtagwo embryo pregnancy, mwana ũtarakũra thĩinĩ waku tondũ itumbĩ rĩrĩa rĩtirĩ na kĩndũ. Rĩu koguo ona weight nĩ ĩcangĩraga mũno atumia kwaga ciana, na nĩ tũkoragwo tũkĩma advice rĩrĩa wĩ twagũthima tuona weight yaku ĩ igũrũ mũno, nĩ tũkwĩraga ona ĩyo no ĩkorwo ĩ reason ĩmwe yaku ya kwaga mwana. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ smoke. Andũ arĩa mamenyerete smoking cigarette, icio nacio nĩ itũmaga atumia aingĩ mũno mage ciana, na nĩ ũgũkora mena mathĩna mau na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩ exposed mĩena ĩno ĩgiĩ chemicals, mawĩra-inĩ ma chemicals sana sana, ũgakorwo ũradĩra na chemical kwa ũingĩ, nĩ ũgũkora bado wĩna thĩna wa kuoha nda. Macio nĩ marĩa mamwe ma mathĩna marĩa atumia matũmaga matikohe nda. Ĩna wa athuri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri erwo ena gathĩna ta gaka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio makoragwo macũngĩrĩirie? Okay, athuri nao infection icio ndaiga ici cia STI kana UTI, nĩ ũgũkora mũndũrũme ena thĩna wa kũgĩa wa gũteithia mwenzake gũkua ihu kana kũgĩa na nda, nĩ tondũ hingo ĩrĩa anyitwo nĩ infection iria nĩ kũgĩaga na discharge. Discharge ĩrĩa nĩ ĩthiaga na ĩka block tũmĩkiha tũkoragwo ho tũrĩa tũproducaga ho kĩrĩa tũrekagĩrĩria sperms cia mũndũrũme, na tũmĩkiha tũu twatuĩka blocked, gũtigũkorwo na sperm ĩrauma, na kũngĩkorwo rĩngĩ tũtinakĩ block mĩkiha ĩrĩa, mbegũ iria nĩ ituĩkaga weak, cigakorwo rĩu citirĩ na hinya wa kũigana, nĩ tondũ nĩ ndwaru, cina wathe, tondũ mbegũ cia mũndũrũme cikoragwo cigĩproduce harĩa tugaga hetagwo testis. Rĩu hingo ĩno wanyitwo nĩ infection, infection ĩrĩa nĩ kũingĩra harĩa testis-inĩ, na nĩho andũ arũme aingĩ maugaga nĩ maraigua magĩturwo nĩ mbegũ ĩmwe yao kana ciothe cierĩ. Wathiĩ kũmũthima ũgakora nĩ infection enayo, na nĩ ĩkoragwo ĩkĩ affect mbegũ ciao cigakorwo ciĩ weak, na iria nyingĩ cigakorwo nginya rĩrĩa waci release nyingĩ nĩ gũkua irakua itathiĩte igacemania na itumbĩ rĩa mũtumia. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga arũme aingĩ makorwo matarĩ na ciana. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkorwo wĩna low sperm count. Rĩngĩ no ĩkorwo nĩguo waciarirwo kana nĩguo wombirwo, ũngĩ kuma rĩrĩa wakĩũmbirwo gũtirĩ mbegũ cikoragwo cigĩproduce, kana ũkorwo nĩ ciragĩproducagwo, cirakorwo cirathiĩ kũratuĩka nĩ kwakorwo rĩu gũtirĩ, ũgathiĩ ũgathimwo ũgakora gũtirĩ mbegũ ona ĩmwe wĩnayo. Kĩndũ kĩngĩ no ũthimwo na ũkorwo wĩnacio, no ikorwo citirĩ na enough energy. Ngiuga enough energy nĩ gũkorwo mbegũ iria citirĩ na enough protein thĩinĩ wacio, koguo iria nyingĩ citirakinyanĩra kana itirakinyĩra itumbĩ. Ta rĩu nĩ gũkoragwo na ũhoro ũyũ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, ingĩenda kũgĩa kana ga kairĩtu kana ga kahĩĩ ingĩka atĩa?" Hau tugaga hau nĩ Ngai, hatikoragwo ĩndĩkorwo ĩ 100%, tondũ ta rĩu ithuĩ atumia tũriricaga kĩndũ gĩtagwo XX, arũme mariricaga XY. So mwana ũrĩa ũraciarwo mũndũrũme nĩwe ũnditamainaga. Rĩu hingo ĩno warekereria mũtumia, tũirĩtu nĩ tũrĩ ihenya mũno. Rĩu rĩrĩa sperms cia kairĩtu ciarekererio nĩ ikoragwo na mĩting'oe mĩraihu, rĩu nĩ tũhotaga gũteng'era no tũtihotaga kũlast. No tũhĩĩ, sperms cia tũhĩĩ cingĩriricwo nĩ cigũikara mũno cingĩgakua ta gũkĩra cia tũirĩtu, na nĩkĩo ũrona tũirĩtu nĩ tũingĩ gũkĩra. Tũngĩrora population ya Kenya, airĩtu nĩ aingĩ gũkĩra arũme, nĩ tondũ sperms cia airĩtu nĩ citeng'eraga mũno cia ihenya no citikaraga. Ta rĩu nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndeithia gũtara." No ũkũmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya itumbĩ rĩaku rĩkarĩricwo rũciũ na ũrenda kairĩtu, ingĩkwĩra ũcemanie na mũndũ waku ũmũthĩ rĩkĩriricwo rũciũ, tondũ wa Cokera hau rĩngĩ. Nĩ gũkora mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ingĩka atĩa hote kũgĩa kana ga kahĩĩ kana ga kairĩtu?" Rĩu angĩkorwo nĩ ga kahĩĩ ũrenda, niĩ ndĩmeraga, nĩ ndĩmataragĩria ngamera no ti 100%, kũringana na scientifically nĩ kĩrĩa no gũkorwo tũkĩgeria gũgũteithia kũringana na ũgĩ witũ. So rĩrĩa ũrabatara kana ga kahĩĩ na nĩ ũramenya itumbĩ rĩaku rĩkarĩricwo rũciũ, na hau nĩ kũmenya period yaku ĩ irregular, koguo ovulation yaku nĩ ũramenya haswa nĩ rĩ ĩra take place, nĩ tũkwĩra okorwo nĩ kahĩĩ ũrenda, onana na mũndũ waku ũmũthĩ, nĩ tondũ sperms iria cia kahĩĩ cina hinya wa gũikara nginya hau within 72 hours citarĩ ciakua, no cia kairĩtu nĩ mũthenya ũcio ũcio, tondũ icio citirĩ hinya wa gũ take all that time, no kahĩĩ nĩ gegũ survive within 72 hours. Rĩu hau nĩ tũkoragwo tũkĩma guide, no tũkamera ti 100%, na no nginya ũmenye period ciaku ũrĩa iroka. Na nĩ ũgũkora ningĩ kwĩna thĩna ũngĩ. Ta rĩu nĩ ũgũkora patient agĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, ni period yakwa yũkaga o mweri o mweri, no ndathi ndekwo ndahũrwo mbica njĩragwo ndirĩ na itumbĩ ona rĩmwe." Hau hathiaga atĩa? No ngorwo ngĩona period na ndirĩ na matumbĩ. Ĩyo ti period ũkoragwo ũkĩona, ĩyo nĩ ĩkoragwo tũmĩtaga bleeding, nĩ uterus ĩra bleed, no ĩra bleed o ũrĩa period yũkaga, no cycle yaku ya period ĩgakorwo Ndĩrambata na ũrĩa period mũndũ ũrĩa wĩna period normal na ũyũ ũra bleed citingĩkorwo ci the same. Ũgakora rĩngĩ ĩno nĩ ĩroka tarĩki 10, ĩgoka ningĩ after ũguo. Ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno makĩria, no nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũtiganu wa kahinda ka mũico wa mweri na kũ-bleed, kwa nda ya ũciari rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu, sorry? Ũtiganu ũngĩhota atĩa gũtiganithia atĩ kahinda gaka ndĩrona rĩ nĩ kahinda ka mweri? Kũrĩ mũndũ ũcio ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ thiaga thibitarĩ na ngerwo hihi ndi na matumbĩ. Ũngĩhota atĩa kũmenya atĩ hena ũtiganu? Okay, hau nĩ hinya ũmenye ũtarĩ mũthime, tondũ no nginya ũthimwo. Kĩndũ kĩngĩtũma wambie kũ doubt kana ũgĩe na kaũgĩ kanini ga gwĩciria nĩ ũhoro ũcio ndauga wa period gũkorwo nĩ ĩra skip mũno. Haya, na ndagĩka 1 kana 1.5, tarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrigiti wa mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndihotaga gũkorwo ngĩoha nda, thĩna ũyũ no ũthire? Thĩna no ũthire as long as nĩ ũgũka na tũhote gũgũthima, tũmenye thĩna waku ũkĩire ha, tondũ ndauga o toguo ndatarĩria, mathĩna nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũ mũtumia age kuoha nda, na no makorwo maumĩte kwĩ mũndũrũme na no makorwo maumĩte kwĩ mũtumia. So hau njĩraga andũ rĩrĩa mwetha mwana, tondũ rĩrĩa kairĩtu kombwo gakinya mĩaka 9 nginya 13, nĩho matumbĩ mambagia gũproduce. Rĩu rĩrĩa ũrakinyia mĩaka 30, ũkoragwo hingo maraproduce makoragwo me matumbĩ 500,000, magoka nginya 300,000. Rĩu wakinyia mĩaka 30, nĩ makoragwo maikũrũkĩte mũno, ũgakoraga mũndũ ena matumbĩ, mũtumia ena matumbĩ 72. Rĩu koguo menye o rĩrĩa period ĩroka no gwĩtumbĩ rĩrekagĩrĩrio. Rĩu koguo marathiĩ makĩnyihaga. Rĩu rĩrĩa mwahikani na mwanina mĩeri 6 na gũtirĩ kũhũthĩra mũrahũthĩra protection na muona gũtirĩ na ndariri, mwagĩrĩirwo inyuerĩ mũnyitane moko, mũthi mũthondekwo kana mũthimwo mũmenyeke thĩna wĩha. Ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mathira, na he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ ndawa ici andũ atumia manyuaga, hihi cia kũgiria mũndũ kũgĩa mwana, kana hihi no i affect mũndũ akorwo nĩ arĩkorwo na gathĩna ka infertility. Ũcokie kĩu ũkiugaga ũhoro nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Okay, kũrĩ arĩa matuĩkaga affected sana sana, no ti ciothe, na nĩgetha mũndũ rĩngĩ akorwo rĩngĩ angĩkorwo ena kĩũria, tondũ uga mathaa nĩ mathira, ũngĩenda kũnyona no ũhũrĩre thimũ, namba yakwa nĩ 0705 550 561, 0705 550 561. Ũngĩhũrĩra ĩyo nĩ ũkũnjũria kĩũria gĩaku na nĩ ngũgũcokeria na nĩ ngũkwĩra harĩa ũngĩngora. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no tũgũcokera ndereti ĩno hau ha ndagĩtarĩ, nĩ atarĩria wega mũno makĩria. Nĩguo Baba Jau aranjĩra nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy akiuga tera ndagĩtarĩ acokere hau ha X na Y. Thengiũ mũno, Nancy Nancy rũndũ na Irene Karibu. Nĩ ndona kĩũria gĩaku na wacamithua. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wakarĩro wa Nyitũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko ti ũngĩ nĩ Liz Wangare. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Rũciũ rũcinĩ rĩ, tũcemanie kũrĩa mwena wa Inoro FM. Nĩ ngatho.